Ikarage ta wĩretia apology kũrĩ andũ, ikaraga mũtũrĩre waku wendete andũ, ũgakorwo ũkenete, ũikarage tawe, atĩ ona ingĩgũcemania nawe rũciũ ndikuona ũtiganu wa harĩa ndĩrakuonete kanitha-inĩ ũkĩhoya ũguo, atĩ ũikarage na ũhinga, ikaraga ũguo ũkenete my friend. Gũtirĩ mũndũ ũhoyaga rũtha kwa mũndũ gũtũra. Tũkĩragio nĩ mwene Nyaga rũcinĩ kĩroko tũkerwo atĩrĩ, umagarai mũkahotane. Umagarai mũkahotane, umagarai mũkahotane. Tiga gũikara hau wĩiguĩrĩire tha, ũiguonage ta maũndũ, nĩwe ũhingagĩrĩria irathimo ciaku, gũtirĩ mũndũ ũrĩ wa kũroga, I swear. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ wa kũroga, nĩwe wĩrogagaga na kanua gaku na ngoro yaku. Ikaraga ũhingũkĩire andũ ngoro, ikaraga ũkenete, na mũno mũno kuohagĩra andũ nĩgetha onawe woherwo tondũ wĩ mwĩhia kwanza ona gũkĩra ũcio ũtarohera. Good morning, rũcinĩ rwega, tũgakorwo twetereire mũno Grace Destiny nĩarĩkĩtie gũcoka makĩrĩ na Beatrice, ũmũthĩ ndiũĩ gũkũhana atĩa gũkũ, no mwathani e muoyo na no egũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra maũndũ mothe. Tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria rĩrĩ, Ĩ hihi gatagatĩ kanyu na mwendwa waku-rĩ, nũ ũrahithĩra ũrĩa ũngĩ white? Waya gũkorwo ũreciria mũrathiĩ Jerusalemu na nginya Jericho mũtirĩ, nĩ kũ mũrorete na mũthiĩte nakũ? Ũgakora mũndũ aroria atĩrĩrĩ, ndĩna mwana na mũndũ na ndarĩ andwara kwao, anjĩraga njeterere, ndĩna ihenya rĩa nakũ, ndarĩ a propose, anjĩraga njikare o ũguo kidogo kidogo, ũgekora wĩ nja. No no tũkorwo ũrĩ o thĩinĩ kana nja, but for the first time twambĩrĩrie na kĩũria ĩ gĩkĩ. Atĩ kĩũria kĩa mwĩroreri wa ũmũthĩ kĩroria atĩrĩrĩ, ehe, kĩroria atĩa? Eh, tũikaranĩtie na mũthuri wakwa kwa mĩaka ĩtano. Sikiliza hii. Tũikaranĩtie na mũthuri wakwa kwa mĩaka ĩtano rĩu, ngeretie kũmũthing'ĩrĩria twĩke ũhiki na hĩndĩ ciothe no itũmi aheaga. Ehe, kĩrĩa gĩtũmĩte ngoro yakwa ĩgagae nĩ rĩrĩ, mĩaka ĩtano rĩ, ndarĩ etĩkĩra kũndwara kwao menyane na aciari. Mĩaka ĩtano anjĩraga njeterere nĩ ekũndwara ihinda rĩa kinya. Ũi mwathani, haha harĩ wendo kana nĩ mathaa arandera nyumĩrie nyau nyau haha? Hau nĩ hau nĩ nĩ ndongerera haha he wendo kana nĩ mathaa arandera nyumĩrie? Nĩ kĩũria kĩrĩa gĩgũkorwo gĩtũsetera base ya mũtaratara wa ũrĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ngakũria atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ mokĩrire rĩ, ndũgĩthiĩ Facebook, Kameme TV Kenya, ũ click share, na nĩgetha mũndũ ũrĩa ũrathiĩ barabara-inĩ rĩ athiĩ akĩmenyaga kana nĩ white arahithĩrwo kana nĩ maũndũ marĩkũ marathiĩ na mbere. Good morning, Beatrice. Si unatoa maji? Kũhana Maji unatoa, atĩa? maji haifai ati Niĩ ishe. ndirĩ na Maji ũũru unaweka. menyereire Amen. Na goka gũtongera gũkũ o Amen. ũguo twĩrire. In Jesus' na name. kũhotanĩra gũkũ. Amen. Tondũ nĩnjagũrĩte kũhotana. Amen. Ĩĩ. Karibu sana. Asante sana. Kĩmageithie. Wĩ mwega mwĩroreri, angĩkorwo ũranyona rita rĩa mbere njĩtagwo Beatrice Mũragũri, ngoragwo ndĩ mũtarani wa gũthomera na kwenda, na tũkĩte haha nĩguo mĩciĩ ĩrũgame, tondũ mĩciĩ ĩngĩaga kũrũgama rĩo rũrĩrĩ nĩ rwahuka. Nĩguo. Tondũ mũciĩ nĩguo ũkoragwo wĩ kĩ? Nĩ njugaga maita maingĩ nĩyo tuta ya rũrĩ, tuta ya rũrĩrĩ. Karibu Sara. Twambĩrĩrie kwĩ we. Happy birthday. Anjia na Happy thayũ. belated birthday. Thank you, thank you. Eh, Thank you. niĩ ndirenda haro. Niĩ ndirenda haro nĩkĩo ndakwĩra happy belated birthday. No we Nĩkĩo. ũkwambĩrĩria. Niĩ haro. Wĩ mwega. Ona kĩ ndirĩ. Wĩ sawa? Mũno. Ndũkĩambe ũgeithanie. Nĩkĩo wanjikaria haraihu ũguo Eh, niĩ ngwendaga nĩgetha twageithania ngũhĩmbĩrie. Nĩguo nĩguo. Geithania geithania. Wĩ mwega mwĩrori wa Kameme TV. Nĩ ngenete mũno nĩ gũkorwo hamwe nawe mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ngoretwo ngĩrũmĩrĩra maũndũ marĩa ũrĩa marathiĩ na mbere na mathiĩte wega wega wega. Koguo tuoka kwendereithia harĩa hakoretwo heho. Tũtinoka kũgĩra kũraihu. Na reke ngwĩre nĩ wĩkire wega nĩ gũcagũra gũthiĩ Kameme tondũ maũndũ marĩa tũkwarĩria ũmũthĩ ũkũinũka ũrĩ mũkenu. Nĩguo. Kana hau ũhurũkĩte tũgũgũtiga ũrĩ mũkenu. Nĩguo. Karibu sana. Gũtirĩ ũndũ Ũrĩa ũranyona rĩa mbere njĩtagwo Grace Destiny. Ndaigua wĩtagwo mũtarani wa kwenda na gũthomera. Niĩ na niĩ ndĩ mwarimũ wa gĩthomo kĩa mũtũrĩre nĩwe wĩtagwo na gĩthũngũ life coach. Thank Kabisa. you. Grace Destiny. Rĩu rĩ, haya, we we geithania oro rĩngĩ tondũ nĩ marenda gũkũigua oro rĩngĩ. Oh, mwega ndageithagio rĩmwe mwĩroreri. Nĩguo. Njĩtagwo Counselor Beatrice Muthoni Mũragũri. Na ndĩ mwĩkeneri by the way. Yes. Na ndauga ndĩ mũtarani wa kwenda na gũthomera. Koguo ndagĩrĩire kuga atĩa? Ũndũ ũyũ nĩ kũnjĩta ũnjĩtĩte. Nĩguo. Koguo Nĩ ũrĩ kĩhatĩko. ndĩheanaga, ĩĩ, ĩĩ, ti gwĩkora ndĩheanaga True, wothe. true. Ndauga atĩrĩrĩ, tũkĩte haha nĩguo tũrũnge mĩciĩ. Nĩguo. Tondũ mĩciĩ nĩyo ĩkoragwo ĩ tuto ya rũrĩrĩ. Nĩguo. Na ndiũĩ kana no tũkĩmamenyithie kũrĩa rĩu kana nĩ hau mũico. Nĩ hau mũico. Oh, Reke sawa. twambĩrĩrie na kwambĩrĩria kũrĩma mũgũnda haha mbere no ndaya. Na kĩũria kĩa ũmũthĩ reke ngorwo ngĩgũcokerera o rĩngĩ, reke kĩũria kĩa ũmũthĩ ngorwo ngĩgũcokerera rĩngĩ. Nĩ mũtumia ũroria atĩrĩrĩ, maikarĩte na mũthuri wake mĩaka ĩtano, maikarĩte na mũthuri wake mĩaka ĩtano no ndarĩ etĩkĩra kũmũtwara kwao. Atũraga amũhete itũmi cia kwaga kũmũtwara. Ndarĩ ona aciari no nĩ maikaranĩtie mĩaka ĩtano. Kau kahinda gakinya rĩ, Ndiũĩ nĩ karĩkũ kau. Kahinda gakinya Jakubu acoke rĩ, nĩ ũgatwarwo kuona aciari. Na roria atĩrĩrĩ, haha nĩ mathaa ndĩrate kana hena mwĩhoko? Tũkwambĩrĩria na Grace Destiny tondũ nĩwe wĩ guoko gwakwa kwa kuorio. Nĩguo. Wendo nĩ kĩ? Mbere nene wendo rĩ nĩ feeling, nĩ ũrĩa mũndũ aiguaga ũhoro ũkoniĩ mũndũ ũcio ũngĩ. Na wendo nĩ mĩthemba mĩingĩ, no reke to tũraria wendo wĩgiĩ kĩhiko rĩ, nĩ wendo nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩgucagĩrĩria mũndũrũme na mũtumia makerirĩria kwanjia thabarĩ ya gũthiĩ handũ. Na wendo rĩ, reke tuge wĩragwo ndũthiraga, no nĩ ũhũahũaga. Nĩ ũhũahũaga. Na wendo ndũtũragia mũciĩ, sorry mũno. Atĩ wendo ndũtũragia mũciĩ? Ai. Wendo ũrehaga andũ hamwe. Kĩrĩa gĩtũragia andũ hamwe mũciĩ rĩ, nĩ wendo na gũkiranĩrĩria. Nĩ ti kwamba weherie wendo. Gũkirĩrĩria nĩ kĩĩ twakĩingĩria mathĩna, rĩu mũndũ akiragĩrĩria thĩna. No ndũngĩkirĩrĩria gĩkeno. Nĩ kũingĩria ha gũkirĩrĩria. Kĩrĩa gĩtũragia andũ nĩ ũgĩ, nĩ wisdom na gũtaũkanwo, understanding. Icio nĩcio indo iria itugĩ cia mũciĩ. Tondũ no mwendane na he handũ wendo ũgĩaga na kĩrĩrĩmbĩ, ũgacoka ũgathiĩ thĩ. Hau nĩho tũrenda tũrie atĩrĩrĩ, haha wendo wĩ kĩrĩrĩmbĩ-inĩ rĩ, ĩ haha ũraigua wĩna kĩũndũ na kĩũndũ kĩu gĩtirahorereka, nĩ makinya marĩkũ automatic atĩ no nginya mangĩkĩka stage-inĩ ĩyo? Nĩguo. Tũtanakinya handũ ha mĩaka 5 ya mũndũ waria ya kwamba kũhurũka tũcoke kĩhatĩko gĩthiĩ thĩ. Nĩguo. Ũhoro wa gũthiĩ gwitũ kũraihe mũno, nĩ ihinda rĩrĩkũ tũbatiĩ kwaga kuoya mũno tũtanathiĩ gwitũ, amu rĩahĩtũka twaya kwaga gũgathiĩ? True. Hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mwĩthithimũko rĩ, nĩ makinya marĩkũ mabatiĩ kuoywo na ihenya na ihenya? True. Matikae gũgacererwo harĩa kĩhatĩko gĩthiĩ thĩ. Nĩguo. Koguo wendo nĩ kĩũndũ gĩũkaga Wendo na nĩ kĩ? gĩthiaga thĩ. Wendo nĩ kĩ, mwarimũ? Wendo nĩ mawĩigwi, nĩ emotions, na nĩ level ya mawĩigwi, tondũ mawĩigwi nĩ ma mĩthemba mĩingĩ. No matwarie haha rĩ, nĩ gathitima gaka karagũkũ kũgucĩrĩria kwĩ mũndũ ũcio ũngĩ. Mũndũ ũcio ũngĩ rĩu kũringana rĩu African community na ũrĩa rĩu ũrĩa tũgĩtĩkĩtie rĩ, akorwo niĩ ndĩna ndĩ mũirĩtu rĩ, kagucĩrio nĩ mwanake gathitima kau. Na nĩndĩrakenio mũno nĩ tondũ wa Destiny auga atĩrĩrĩ, atĩ ti wendo ũtũragia kĩhiko, hapana, there are other elements. Na nĩngũkwĩra atĩrĩrĩ, he level igĩrĩ cia wendo. He wendo wĩtagwo passion, gathitima kau, na love. Passion na love. Passion nĩ gathitima kau gatũmaga ũigue atĩrĩrĩ, Ndũngĩkoma. Gatũmaga ũigue. Ũraigua? Niĩ ndĩ kĩhiko-inĩ mĩaka 11. Koguo rĩu ndauga gatũmaga. Ĩĩ, nĩguo. Ĩĩ, tondũ rĩu niĩ nyumĩte Nĩ kahũire, nĩ kahũire. Nĩwatigire ya gũtũmwo. thitima, rĩu Ndũtũmagwo. ndĩ love-inĩ. Yeah. Kau wona thimũ ĩkĩrĩra ũguo, akorwo waingĩririo box hĩndĩ ya thimũ, ũkona niĩ ngoma Ngai nĩ mũragũri arahũra thimũ maya Ngai. Ngamba Ngai, in fact nginya arata arĩa twakoragwo nao rĩ, moragia we nĩwe waria na thimũ ĩyo, tondũ ndararĩ ngacoka factory settings. Ehe, default. Rĩu rĩ ndenda kuoya thimũ ya mũragũri, ngoya hello, no ũmenye hau mbere ũguo rĩ, wece ngũmagithĩtie thawa atĩa? Nĩguo, nĩ mũgambo kũneneria. Rĩu nginya thimũ-inĩ mũra connect thimũ-inĩ, no ndarĩ ho. Mwarire connecting, kau nĩ gathitima. Nĩ gathitima. Na kwaria kwenyewe kũu when you are in gathitima stage, Yes, yes. kwaria kwenyewe rĩ, Yes. he kĩndũ brain yaku ĩrutaga. Na nĩkĩo ũiguaga nĩ wenda gwĩka atĩa? Ũgĩtirwo ĩ, ũretwo gwĩtwo na gũkũ, angĩkorwo na andũ makĩrũgĩra ndirica. He kĩndũ brain yaku ĩrutaga gĩtagwo oxytocin. Nyamũ ĩyo. Oxyto? Oxytocin. Nĩ hydrogen. Wani ũhoro wa hydrogen na chemistry ndanyitire F. Atĩ o kau oxytocin. Ĩ gakemiko kau. Atĩ mwaria Kogũrũki. nake. Ĩ, kogũrũki. Mũticemanĩtie. Ĩ, mũticemanĩtie. No, there is some satisfaction you are feeling wona waria nake ũkaigua ũkaigua rĩu. Ona no ũthiĩ toro ũtarĩte. No ũthiĩ toro ũtarĩte. Nĩ wakwa wahũna. Ĩ, na rĩu ndĩratinda akĩhũra mũrango no wĩkuo thĩinĩ. Nĩguo. Amwĩra, nĩ ndĩrakũigua no amba he ndagĩka Ndĩ busy. ithano. Nĩguo. Ndĩ busy. Ĩyo nĩ passion. Na nĩkĩo rĩu wona mwahikania rĩ, the first kĩrĩa, the first few months and probably a year mũikaraga in that passion. It depends na personality cia andũ harĩa mũikara passion ihinda igana atĩa. Na nĩkĩo ũiguaga atĩrĩrĩ wa ngeci, passion yathira mwambĩrĩria kũingĩra rabu-inĩ rĩ, ũiguaga mũndũ akiuga atĩrĩrĩ, We brush mũno kana no, no. ũga. Tũtikinyĩte gwa kũbrush. Gwa kũbrush nĩ stage ĩtagwo reality. Oi, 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 Ũmenye oi, oi. atĩrĩrĩ, mũking'i na ndoo ya magego na kanua, those are three different departments. No Na rĩu maĩ, passion mwauma nĩhakoragwo passion maĩ. mũingĩra rabu-inĩ rĩ, Yes, yes. nĩho ũiguaga mũndũ aroria mũthuri wake Kai, why don't you touch me the way you used to touch me? Ĩĩ, touch yathirire. Touch yathirire na rĩu mũthuri ndarona ndara feel the touch, arona mũkiha wa ngingo. Arigwo hahutia nĩ hatikĩimbĩte twahahutia heke atĩa. Nĩkĩ gĩathiĩ? Why are you not nĩkĩ ũraga kũu ndũ ũrĩa ahũragĩra thimũ maita mũgwanja rĩ, ũrakũrĩa nĩ tondũ wa kĩ? Rĩu nake mũthuri akwĩra atĩrĩrĩ, ndekũrĩa thimũ maita mũgwanja twĩ nawe haha. Wĩra wĩ gũkũ. Nĩguo haya. Koguo Tũingĩre gathiĩ mũka tũingĩre kau rĩ. tũingĩre ehe. Sorry, gathiĩ mũka kau rĩ, gathiraga matĩna tofauti. He mũndũrũme na he mũtumia. No ũthiagĩrwo wa mbere. He mũthuri, waingĩra box thega nĩ arua. Akarelax. Ũthiĩ wĩra Rĩu ũngĩ. ona akambia gũpasu. Nawe ũgatigwo hau wetereire. Wetereire. Tondũ ũrenda gũthiĩ na nature, gũthiĩ business as usual. Ũhoro ũcio nĩũrarĩkire. Wĩ thĩiniĩ mwarĩ wa Ithe Watũrĩtio witũ. Ĩthiraga naturally kũrĩ It mũthuri. is very natural tondũ arũme mawaĩtwo me one terminal. Koguo hĩndĩ ĩrĩa gũteng'eria nĩ rĩrathira. Marĩ terminal ĩmwe? Nĩ rĩrĩa gũkindĩria. Ĩĩ nĩ rĩrĩa gũkindĩria. Reke tũrĩkanĩrie maũndũ merĩ. Nĩ araka mũciĩ, nĩ arakindĩria na nĩ aratinda agĩgũthaitha. Nĩ ndũrathaithirwo na ũroka ũraingĩra. Na nĩ ũrenda ũhutio ngingo. Ũngĩkindĩria hau. Ngingo ndwĩhutie Rĩu ngingo no nginya mĩone kũrakinya. ngingo as a ngingo as an entity. Reke tũkorwo tũgĩthiĩ thĩinĩ wa mwarimũ. Ĩĩ. Ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, Ehe. haya, gathitima-inĩ rĩ, Ĩĩ. haha mũraigua mwambarũrũkĩte rĩ, Ĩĩ. mwambarũrũkĩte rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ magĩrĩire kuoywo na ihenya na ihenya mwaki ũtanahora? Thank you very much. Yes, sir. Wa mbere, kathitima gaka rĩ, karutaga wĩra tofauti Yes. kwĩ personalities tofauti. Great. Kũrĩ andũ aya meho metagwo sanguine, mahana mwaki wa nĩ Eveready kana nĩkĩ gĩkĩ gĩteng'eraga gĩthiaga rrrr, gacoka kahorerwo harĩa mbere. Eh, eh. Acio no akũinũkie kwao hwainĩ wa mbere mwacamania. I'm telling you. Ona haha mwacamanĩria, okorwo mũcamanĩrie rwĩmbo-inĩ, ndaci-inĩ, kanitha-inĩ, keca, Nĩekũhũrĩra harĩa nyina, mũcamanĩrie nĩekũhũrĩra nyina nĩekũhũrĩra mwene nyina ndagĩa mũndũ Eh. hĩndĩ ngũhikania mami nĩ Eh, rĩu. eh. We akorwo ndũĩ personalities ũrĩa cireactaga, ũgwĩciria nĩ hĩndĩ wahika. Eh, eh. Ũkene biũ na mũndũ ũcio ũngĩtuĩria we tiwe wa mbere era nyina, na ũngĩenda gũthikĩrĩria mwana ũrĩa ũngĩ wa thimũ nĩ kwĩra Ah, mũndũ we atĩrĩ, tiga "Rĩu nĩ- kwambia rĩu rĩu we nĩ watua matua." ngwĩtire ngwĩtire ũke kũraga andũ ngoro. Eh, Ĩhĩ, tuge twarie ũhoro wa ma. Tugire twari twendire gwĩka atĩa? Kwaria ũhoro wa ma. Tukwe. Ĩĩ, na twĩtĩkĩre maumĩrĩra. Na twĩtĩkĩre maumĩrĩra. Na hakuna makasiriko. Tondũ kũringana na mũhĩrĩga wa mũndũ ũrĩa wakũria kana ũcio mwacemania nake e mũndũrũme kana e mũtumia, ihenya nĩ rĩkũmata kũringana na nature ya mũndũ na That is it. personality. Hawauga Kũrĩ- sanguine. Eh, andũ acio metagwo sanguine me ihenya, macanjamũkaga na niĩ ndĩ gĩportion kĩnene mũno gĩa sanguine. Ona niĩ, Ũguo ingĩcemania ona nawe niĩ. ngwĩrĩre maũndũ mangĩ meho, please ihe time wone kana nĩ mwĩthithimũko. Niĩ Tũrokanĩra ngoragwo- rũciũ. Niĩ tondũ nĩ mũikarĩte na niĩ ngorwo ndĩrũ. We wĩna pati nene mũno ya sanguine. Na nĩ arĩ choleric. Na choleric. Choleric yaku ĩ igũrũ nĩkĩo kĩngũngeta ma wangeci the brand gũkũ ũguo noguo ũrendia na gũkũ kiumaga. Haya. Ngũkwĩrĩra thutha ũyũ. Sanguine. Ũguo acio mateng'era na kĩoneki rĩ, no athiĩ ũguo akorwo nĩ arerĩte ũngĩ last week na akahũrĩra nyina. Ona mwaka ũcio ũrathiĩte nĩ arerĩte ũngĩ na akera nyina. Ui, Koguo mwathani. thikĩrĩria ũigue mami ũyũ ũreheo ndoto we rĩ, araciona atĩa? Response yake ĩhana atĩa? Ĩhana atĩa? Nĩ arakenera tarĩ hĩndĩ mwathani oka ĩ, kana nĩ aroria kana aka nĩ namba 10 tweterere 15. Na githĩ ndwarĩ ũrehe njoki? Kaĩ gwathire atĩa? Ĩ, Waithera onake rĩ, e mwena ũrĩkũ? Ĩ Thikĩrĩria. artist. He angĩ nao na nĩo ngwenda kwamba gũcokeria mũtumia ũcio waria wa mĩaka ĩtano. Nĩ kũrĩ angĩ me guoya wa gũtua matua, metagwo me kĩndũ gĩtagwo fear of unknown. Gũtirĩ ũndũ matetigĩraga, nginya wenyewe nĩ meitigĩragĩra, matekaga ihinda gũtua matua. That is it. Nao rĩrĩa magatua nginya gĩkuũ nĩkĩo gĩkanina ũhoro Kaba ũcio. No nginya oe ihinda rĩho ũkua. Number 2, kĩrĩa kĩngĩtũma kĩ haha meciria-inĩ makwa mũno, tondũ ndĩrakwĩra kĩũria kĩu njũrĩtio nĩ andũ aingĩ. Twĩna mwana tũragĩire ũngĩ ndarĩ anyinũkia, rĩu tũikarĩte mĩeri ĩtandatũ ndarĩ aranyonia ona mũndũ wao. Ciũria icio nĩ njũrĩtio nyingĩ mũno thĩinĩ wa session cia counseling. Na reke njuge personality ya mũndũ nĩ ĩkwamba ĩmate mũno. Nĩguo. Number 2, kũu ũratwarwo nĩ mwĩkaga mathabu ma kũu mũratwarwo ũtakĩũĩ kana ĩrirwo. Ndũkanandehere mũndũ wa kuma Mũrang'a, ndũkanandehere wa Kĩambu, atumia a Kĩambu nĩ acio nĩ Ah, maitho Mũrang'a nĩ nĩ mbaka. ũyũ. Ndũkanande Ya Mũrang'a nĩ ũyũ. Ndũkanandehere wa Nyĩrĩ, niĩ gwitũ kĩhumo gitũ nĩ Nyĩrĩ. Baba witũ etagwo Bishop Wambũgũ, marĩtwa macio nĩ ma Nyĩrĩ. Nĩguo. Koguo twĩragwo nĩ Na wa tũkonoragĩra Kabete. transformer-inĩ. Ndũkanandehere wa Nyĩrĩ ũtakĩũĩ erĩtwo atĩa, na no korwo mwacemanirie agĩkora atĩrĩrĩ, nama nama nĩ ndamwenda wa ngeci, no kĩrĩa gĩothe nakĩo nĩ kĩrĩa gĩtendagwo gwitũ. I'm telling Reke you. ndĩmũhũthĩre hanini, tũhũthĩre time, tũikaranie hanini, tũgĩe narĩ ciana igĩrĩ, tũinũka nacio nĩ igaconvince aciari atĩrĩrĩ. Bargaining power. Hatirĩ na ũndũ. Ĩkorwo ĩ bargaining power ya kuga atĩrĩrĩ, mĩaka ĩyo nĩ maikaranirie mũno ĩ, ke tũtige Tũtingĩmarutithania. kũmathũkĩria. No ũngĩmũtwara na mĩeri ĩtandatũ nĩ mũgũthigithwo, na nĩoĩ ndarĩ na ũrũme wa kwĩra aciari ake ca. Aca, koguo no ũkorwo cerithagĩrio nĩ tondũ Haya. amba ũrore commitment. We watũhe andũ erĩ, watũra sanguines Ĩĩ. na acio makoragwo makĩrĩ magĩ take time. Ĩĩ, aingĩ Ah, metagwo rĩtwa rĩao rĩega nĩ phlegmatic. Phlegmatic. They are slow, phlegmatic. nĩ a Haya, kahora. acio angĩ nĩ arĩkũ? Can you get a point imwe ya phlegmatic, then I go to the other one? Yes, sir. Phlegmatic nĩ acio, Destiny auga atĩrĩrĩ, they take time to make a decision. Nĩ arĩa ũiguaga atĩrĩrĩ, akorwo nĩ mũthuri waku kana nĩ rĩu haha tũrĩ atumia, koguo rĩu tũtigũkorwo tũrĩ athuri. Akorwo nĩ mũthuri waku rĩ, ũgoka ũkamwĩra atĩrĩrĩ, he kĩama kĩrĩa tũkoragwo nakĩo gĩa atumia rĩ, Ĩĩ, nĩ twacokanĩirie mbia ĩ, ĩĩ, twenda kũgũra kĩwanja, One. tũtinane. Bas. Matiaragia. Aha. Kiraga ũguo nĩona. Ithaka ng'ethe, ndũraigua ndĩrakwĩra? Ndĩraigua. Nĩ ndaigua kana nĩ matũ maiguaga na ndakũheana response. Ĩhĩ. 2 weeks down the line ũkaiga gwĩta nyina ngarĩ kara haha atwanjĩra kĩama kĩrĩa kĩnyu. Hĩndĩ ĩyo ena nĩ waumire kĩama, wathire ũkĩmera atĩrĩrĩ, ndĩrona kamũthuri atarenda. Atwanjĩrire kĩama kĩrĩa kĩanyu kĩrabanga gwĩka atĩa? Ĩ rĩu ũyũ okorwo ng'athĩtie kuma riko tondũ rĩrĩa wendaga ũndũ ũcio addresswo rĩ, Ĩ. ona Ndandaririe. Kĩama nĩ kĩagũrire na ũkĩamba gũchunjwo nja because they were working on a timeline. Kũrokoro rĩrĩ nĩ phlegmatic na nĩ sanguine. Ĩni. Waheire ũguo waheire na ũguo ũkĩhora ũũ. ũkĩeherera we ũkiuga mbeca ciakunengerwo mathiĩ makagũre mũgũnda. Ĩ. Rĩu after 2 weeks rĩ, phlegmatic mũthuri waku nĩ agwĩta atĩ wauga mũratinania kĩwanja ĩ no ũkamwĩra atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, ndwanjokeirie. Acio phlegmatic rĩ, nĩ switch ĩtakinyagia mwaki na ihenya. Tũtigia nĩ switch ikorwo no nĩ uga atĩrĩrĩ, nĩ metigagĩra gũtua itua rĩkorwo rĩna mahĩtia. The beauty with them, Aenda tũ conclude. the beauty with them kana advantage yao rĩ, Yes. Nĩ atĩ matimekaga manyita. ma mistake Aca. atĩ amake quality okay, no anine mĩeri 6 atatuĩte decision, no harĩa akamĩtuĩra ndĩkamũng'aũrania. Mĩeri 6 ciana itikĩkuire Okay, nĩ now, nĩ yeah, now, when it comes to crisis management, atĩ maũndũ marĩa marabatara na ihenya, itha ng'ania tũtireka plot karĩa twĩna gũkũ twĩnako na gũkũ ĩ, tondũ kwĩna mbirũ ya thibitarĩ atĩki mĩeri 3 na mwana ya thibitarĩ nĩ mwana ti gũkua gũkua. Ĩĩ. Rĩu ũcio etagwo phlegmatic na nĩ angĩnyitana na mũndũ sanguine, Nĩ mekũcina gĩthaka. Nĩ magũcina gĩcaka. Nĩkĩ? Tondũ nĩ Sanguine mekũhĩtania. wa kũhiũkĩrwo. Nĩ wa na ihenya, na ihenya. Ĩ, choleric tiwe ũkĩrĩ mwĩhĩre. Ĩ, choleric rĩu ahana ũũ. Yes. Rĩu choleric nĩ Tarĩu we rĩrĩ ndũngĩhotana na phlegmatic. agongeta. Eh. Agongeta na ithuĩ twĩ haha ũguo, njetĩkĩria ithe njuge ũndũ ũmwe, twĩna portion ya sanguine, tondũ sanguine no nginya agakorwo handũ arakenia andũ, Ĩni. atĩ ũrathiĩ ũkaria handũ kana ũtarĩtie rĩ, Magagamia tũnua, tarĩu we ndũrategetũka. Ndwarĩtie no already nĩ wa communicate, nĩ warũgama, nĩ wa communicate. Ĩ, gũtheka tu ũkahũrĩrwo rũhĩa rũrĩ ndweuga ĩtagwo charisma. Ĩtagwo charisma. Yakanaga ũguo. Your presence kana ũngĩtĩra kĩama kana mũcemanio, maroria wagĩciranoka. Aca, ti wageci, andũ matiuma kuo. Andũ matiuma kuo. Ah, gũtigũkĩtwo no gũtigũkĩtwo. Gũtinokwo. Ĩ. Haya, choleric na akoragwo hana ũũ, nĩ ngongeta na andũ aya rĩ, nĩo wonaga atĩrĩrĩ, nĩ andĩkwo 2020 kambuni-inĩ e just an employee, within 6 months or even a year ambatĩte na ti kĩrĩa ti atĩ no mĩakwe njĩra nyingĩ cia mĩambatĩ. Andũ maugaga nĩ na kaha. Andũ maugaga Gũtirĩ handũ gũthiĩte na mũndũ nene. Gũtirĩ handũ mũndũ akomete. Ah, tondũ rĩu that's Mũndũ another aikarĩire aspect, gĩtĩ. eh. Ũyũ nĩ araruta wĩra wake, no nake rĩu mũndũ ũyũ rĩ, nĩ tondũ wa gũkorwo e ngongeta rĩ, ndakoragwo na feelings cia andũ acio angĩ. Aca. Ndakoragwo na kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ, emotional intelligence, atĩ mĩtugo yakwa rĩ ĩra affect andũ acio angĩ atĩa. One. Magũithagia Atĩ- ũguo bora bara Ai, ĩthondekete. ũngĩkorwo wĩ department yake, ai, Agĩcokaga ũrĩmũheana nawe. juice tondũ riugaga wĩra gũkinya nĩ 6:30, wĩra kwambĩrĩria nĩ 6 kũriboti nĩ 6:30, kwambĩrĩria wĩra nĩ 6:31, so magakorwo me very efficient na nĩ mahotaga kũ rise very fast, magakinya to the senior most positions na makahota kũ manage mawĩra manene mũno even in companies, but At the there is one expense problem. Ya thayũ arĩa angĩ. At the expense ya thayũ wa arĩa angĩ. So mũndũ ũyũ a nyũmba rĩ, e mũtumia waku kana mũthuri waku rĩ, Nawe- akorwo ahana atĩa? Woi. Na wewe wĩ mũthuri Andũ aya ũcio makoragwo me ũkahora. perfectionist. Wa mbere rĩu kũngĩkorwo kũngĩhĩtia korwo primary nĩ watuĩkaga namba 1, secondary nĩ watuĩkaga namba 1, na nĩwe warĩ head girl kana head boy, ũcoke rĩu ũracemania nake hau ũguo, certificate wĩna certificate tu ya birth certificate Ĩ, birth certificate na huduma namba. Na huduma namba. Eh? Arona na bas ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩu, choleric, they don't engage in small talks, mendaga in depth. Na nĩ mahenekaga na ihenya tondũ ingĩũka haha ngũiguithie na kamũgambo keho, ũkuaga mbica ĩyo ndoka Ũkuaga nayo. mbica ĩno, no kora nayo. Athiĩ na harĩa ũgatuĩka Mũcemania rĩrĩ. mabiethaga ũũ ina staff meeting, staff meeting makorwo mahana ũũ, mageterera Destiny arie, mageterera Wangeci arie, mageterera Mũcai arie, mageterera ũrĩa ũngĩ arie, ũrĩa ũngĩ arie. Mũico nĩ ũkaigua mauga atĩrĩrĩ, I've listened to your opinions, but I have a different opinion. Na mame acio nĩ maria marĩa mũico. Maria marĩa mũico. Mwambe But I have a mwĩhĩngĩce. different opinion. Rĩu ĩ, Amũthambie. opinion ĩyo Ĩni. yake akũmĩhũra na ngundi kana thimbo mũmĩmerie. Na menye reke ngwĩre maita maingĩ arogotire tu opinion twanyu aturanĩra. Aturanĩra. Ũguo arauga ũrĩa mũkugĩte. Mũico. No akamũiguithia The nĩyo. smartest of them all. Rĩu tanjĩra atĩrĩrĩ, mũtumia ta ũcio nyũmba rĩ, na mũthuri wĩho mũhoreru rĩ, ũyũ mũtumia ũmenye mwacemania January, hena riũa, wamũiguithia rĩ gwe riũa, tũkinye mweri wa ĩrĩ, ngũtware gwitũ. My friend, wokorwo ena ũrũme, rĩu nĩ ũkũmũkora kwanyu etwarĩte. Etwarĩte. Egũcaria na mabu. Arabu ũndũ Tondũ ararigwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ tũragucanĩria? No we mwanake ndũrĩ na thĩna. Maoparĩtaga na time Andũ frame. mũthũire. Nĩ Tũma haha nĩngũkũhe ndawa. And again, maoparĩtaga in time frame. Haya, tũcemanie nawe ndaci-inĩ. Tũcemanie nawe ndaci-inĩ December. One. Haya, ĩno nĩ Valentine yũkĩte, gũtirĩ ũndũ ũrĩa ũranjĩra. Ndũĩ ũrauga ona Haya, atĩa. ũyũ mweri wa gatano, nĩũranyonia nginya brother yaku kana One. cousin yaku, ona ũkĩhenie nĩ Ndũtige ũyũ. kwanĩrĩra mũno we. Ũtikwaga kwanĩrĩra. Ndĩra Panadol bag wangeci. Tũraria Ngũkũhe ũhoro wa ma. kĩndũ. Ona kana tũmũtwe tũkiuga. Haya. Atĩ maoparĩte na time frame. Ĩni. Maigaga Atĩ ũguo ũguo. twacemanirie Twacemanirie ndaci-inĩ. ndaci-inĩ. Haya. Tũgĩthiĩ Valentine ndaci ũcio. Ehe. Nĩ twakinya February, ndũrĩ wanyonia nginya brother yaku. Mũndũ ũrĩa amenyete mũno nĩ landirondi waku. Atĩ twacemanirie o ũguo bara-inĩ. Twacemani- ĩhĩ. Kaĩ ũranda atĩa nani? Ũranyendera atĩa? Niĩ ndũkũni waste- by the way, they use this thing. You not waste my time. I know myself. I know myself. Haya. Then, andũ aya rĩ, matiĩtĩkĩtie kũhotwo. Aca. Na metĩkĩtie atĩrĩrĩ, they give it one shot and they score. Koguo makoragwo me candidate. Na megĩragĩra irio thitoo matiĩtagĩrĩra gũcabwo macera. Ĩĩ. Ũguo wendo megĩragĩra ngoro-inĩ ya mũndũ ũcio thitoo. Na monaga rĩu Akorwo nĩ nĩ ũranyenda meciria. nengera na thimagĩra ona gĩkombe gĩkĩ tia kũnengera kanyamũ Tia kũnengera kaigana. kaigana Mũndũ ũguo. rũme agatuĩka frustrated akorwo nĩ wa mwena ũrĩa ũngĩ tũkwarĩtie. Kahora akaigua ge useless tondũ araigua atĩrĩrĩ anga ndingĩhota niĩ gũkenia mũtumia ũrĩ. Ũyũ. Tondũ niĩ kahora gakwa ona ndoĩ nĩ kahora. Ndoĩ, Nĩ nature yake nĩ tu ngoro yake ĩihũire wendoka. No nĩ araigua nĩ batiĩ gũkinya kahora na niĩ harĩa ngũkinyũkithia kũgũrũ ũguo. No nĩ kũrĩ mũtumia ndikeheria. ũhana ũguo tondũ mũrakiuga no Ĩni. arũme. Ĩni. Mendaga kahora. Ĩni biũ. Nao nĩ ũrĩa magĩragwo magatũmĩrwo fare, agatũmĩrwo fare, Akarĩa. agatũmĩrwo fare, Na ona ti ndagoka kũrĩa ii. aigaga o handũ nĩgetha Aigaga o handũ. wanegena agagũtũmĩra cio. Agagũtũmĩra ciothe. Ala. Nĩ itua Ũnguĩte tarĩ atĩa? atua. Na agagũtũmĩra ciothe agakwĩra ũnguĩte atĩa? Ĩ na tio mokaga magoka nginya haku. Akinya ngĩti-inĩ akahũndũka. Ũkerwo hauma mũndũ ũkũhanaga ũna. Weka mathabu ũkamenya nĩ wa ngeci. Kana akarora mĩcurio, akarora mĩcurio yaku nja, akona nguo cia mũtumia. No nĩ jirani wa mũtumia. Na nĩ jirani. Agacoka. Akeihũrĩria guoya, me guoya mũingĩ biũ. Koguo to mũthuri wika, ona mũtumia no akorwo. Kana mũtumia ũcio akwa ahana atĩrĩrĩ, choleric bado niĩ ndĩrenda kũthithio mũno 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 andũ aya a kambuni-inĩ mandĩkĩtwo mawĩra-inĩ. Mũtumia ũcio rĩ, ena competitive mentality. E choleric, akona ithe Njoki nĩwe ũcio nĩanyita degree ya mbere na niĩ ndĩna certificate. Mũtumia ũcio akũgeria juu chini athome aroge at the expense even of the family, aroge ithe wa Njoki, not for the good of the family. Aigue Ndakahĩtũkwo. atĩrĩrĩ, e igũrũ rĩa nyina Njoki, ithe wa Njoki. Ona mĩcemanio-inĩ ya famĩlĩ nĩwe ũrĩkagĩrĩria kwaria mũthuri wake arĩkĩtie. Mũthuri wake- Disorder ya biũ. Disorder, Then there is a melancholic. Melancholic nao rĩ, nĩ aya nao rĩrĩ traditional atĩ wangeci akorwo kwa mũragũri, rĩu nĩhikĩtie nĩ mũragũri, angĩkorwo brother yao ya mbere ahikĩirie mũtumia wake thingira, ona mũragũri ena ũhoti wa kũnjakĩra nyũmba yakwa no nginya ngagera thingira-inĩ ũcio. Nĩguo gũbatiĩ. Angĩkorwo rĩrĩa guka wao warĩ muoyo gwathĩnjagwo mweri 12, that was in 1976, 2020 no nginya gũthĩnjwo mweri Ũcio nĩ 12. melancholic. Melancholic. They are programmed. They are programmed na nĩ mendete thayũ mũno. Mũno. Nĩ athingati thayũ. And harĩa he haro rĩ, nĩho makoraga, ti gwakĩrĩria haro. Gũcaria Makũria thayũ. atĩrĩrĩ, Destiny, mũgambo waku wa mũico nĩ ũrĩkũ? Wangeci mũrore nĩ kĩna ũyũ mũgeka atĩa? Mũga pacify. No nĩ marĩ ironda. Au nĩ marĩ Tondũ ironda. methecaga na tũhiũ kuma na thĩiniĩ. Nĩ Ĩĩ. mehũraga haro biũ. Na nĩ matũmagĩrwo mũno nĩ Mepanishaga society. biũ. Nĩ matũmagĩrwo mũno nĩ society nĩ tondũ wa ngoro ĩno ya Haya. rĩrĩ gũthingata thayũ. Kĩthi gĩtwĩre acio angĩ rĩkĩrĩria Melancholic, melancholic na acio angĩ. Aya twanjirie na sanguine. Twambie na sanguine. Makoragwo I've done marĩ ana. choleric. Nĩ tweka melancholy na phlegmatic. Melancholy rĩ, nĩo perfectionist mũno. Tondũ nĩo maingĩraga handũ. Wa mbere marũaga, nĩ marũaga na andũ makĩgeria gũtũma andũ meke maũndũ ũrĩa That is kwagĩrĩire. it. Ũguo ũngĩkona mũtumia melancholy nĩ aigi ũru biũ tondũ matikoragwo na kiugo kuohera. They are very revengeful, nĩ moĩ kwĩrĩhĩria mũno na matapanishaga andũ na magepanish nĩ mehia. Koguo nĩ mendete kwĩrĩhĩria. Ĩĩ, nĩ mendete kwĩrĩhĩria. Koguo nĩo rĩrĩ, mũngĩcemania na mwanake choleric na we wĩ mũtumia melancholy, kana the other way round, mwanake choleric wa mbere, choleric rĩ, ciugo ciao nĩ itihagia, makwĩraga kĩũndũ gĩgagũtema. Nigetha mone ũgĩtemwo. Ĩ, mone Nĩmendaga ũgĩtemwo. kuona ũkĩ-bleed. Ũkĩbleed, ũigue kĩũndũ kĩu ona matiendaga nĩguo mahana. Ciugo ciao ikoragwo kanua, kanua kahana rũrĩmĩ na kahana rũhiũ, matihagia ũguo. Nĩ andũ arĩa macemanagia nake atĩ we nawe wangeci maguta kwagĩte makũhĩa kana ndarĩ na ũru. Nĩ kũnũtia nũti wĩ mũhunyũku. Nĩguo. Na handũ akwĩre wega thaĩrĩire rĩ, maugaga ũguo Nĩ arĩa gũkinyia. maragia ng'ara. Na matirĩ tha, tha citikoragwo ho. Koguo cemania na mũndũ ũyũ rĩrĩ melancholy ũyũ, wonaga maũndũ magĩrĩire gwĩkwo ũrĩa kwagĩrĩire. That is it. Ũguo tũbatiĩ gũcemania ũngeithie ũguo, akorwo nĩguo wanyonirie twamenyana. Angĩkorwo twamenyanire ũkĩnihagi rĩa mbere, ũngĩkaga kũhagi nĩ wahĩtĩria na wendo ũcio nĩ wacoka thĩ. Koguo mũndũ ũyũ rĩ, choleric ekaga ũrĩa araigua thaa icio. Ndaigua gũkuoya na igũrũ, twacemania rĩa mbere ũgakuoya na igũrũ, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ rĩa gũkũwĩvu, agakũwĩvu tondũ nĩguo araigua na ndetuaga ũguo. Mũtumia ũyũ egũtũra na ironda cia nda, egũtũra aturagwo nĩ wanjĩrire tũgathiĩ kwanyu hĩndĩ ĩyo warĩ na mwĩthithimũko. Mwĩthithimũko nĩ ũragũire na mwaka wa wĩra ũrambia, tũrathiĩ January, twarĩ tũthiĩ kwanyu Dithemba, waga gweterera Dithemba ĩyo ĩngĩ. Mwarĩ wa ithe witũ, wĩra nĩ ũraingĩria no twambe tũrute wĩra. Koguo melancholy nĩ marĩ thĩna mũingĩ mũno tondũ nĩ marĩ maturo ma na thĩinĩ, tondũ matũraga maigaga o ũndũ o ũndũ wekĩka. No magaturwo. ũthiũ rĩ, Ehe. nĩ monagia Ũthiũ, society, ĩ, maikaraga all marĩ is akenu well. No tiguo mathekagia. Nĩo ũiguaga mũndũ arokire areka show, araina rwĩmbo kana areka igongona fulani, mũrahũra rũhĩ, mũragambia thundering of clapping, hĩ iria igambagia matũki. Thutha wa ithaa rĩmwe agathiĩ akeruta muoyo. Mũkarigwo atĩrĩrĩ, Mũmũcuragia mĩkorobia-inĩ. Ĩ, mũkarigwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩrathire na mbere? What happened? Nĩ maturo ma kuma tene mathiĩte mangĩ mambatĩrĩte. Na nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno njamanagia nao makanjĩra, mũtumia wakwa anjirithagia cira wa mĩaka wa 1921 akwa akĩrĩ oho, kuma hĩndĩ ĩyo ndarĩ ariganĩrwo, ngeretie kũmũtheria na ndarĩ ariganĩrwo. Woria mũtumia ũcio agakwĩra, niĩ kuma hĩndĩ ĩyo nĩguo ngoro Ngoro yakwa yakwa yacenjirie. nĩyamwehereire. Na ndaumaga, matihikũkaga ona matitiganaga na atumia ao, no atũragia ruo. Koguo gũtũra wĩ punished wĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũcio. Oh my, tũrathiĩ na mbere na Koguo nĩ kũnyitanĩra. personality Nĩguo. nĩ ikũmata tũgũteng'era atĩa. Tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Grace Destiny na mũndũ ũgwĩtwo Beatrice, nĩ atarani magĩthiĩ na mbere na gũthathaũrĩra maũndũ ma mũciĩ waku. Hihi mũtiganaga andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo, waya gũkorwo ndũmenyaga mũthuri waku, waya gũkorwo ndũmenyaga mũtumia waku. No wendo nĩ ũmwe, no andũ nĩ ngũrani na mekaga maũndũ na maũndũ ngũrani nĩ ũndũ wa mũmbĩre wao. Rĩu ikereka rĩrĩ nĩ megũtwĩra atĩrĩrĩ, nĩ itanoya thimũ yaku tondũ nĩ njũĩ wĩna ciũria ũrenda kũũria rĩ, tondũ rĩu andũ no mekĩgwatĩrĩrie atĩ rĩu niĩ ndĩ merakori, rĩu ndigagũtwara nginya rĩrĩa bũrũri ũgagĩthira. Nĩ maũndũ marĩkũ ũtegwetera merakori kana zenguini ũcio ũkiumagare tondũ nĩ ũgũgĩkua? Haya, tũthiĩ na mbere, twambĩrĩrie atĩrĩrĩ, nĩ andũ arĩkũ na arĩkũ matangĩtwarana? Wagĩrĩire kũhikia ũ kana kũhikio nũ, wĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ? Naturally kwĩragwo atĩrĩrĩ, negative attract. Attract. Like arĩa matahanaine nĩ magucanagia, nĩ wanyita? Arĩa mahanaine nĩ mariperaga, tondũ tũkoraga atĩrĩrĩ, tũrĩ ta njĩra phlegmatic, twaria ũhoro wa phlegmatic, keheane ga scenario kamwe baba witũ atũheire. Baba witũ nĩ a very great psychologist, by the way, ena degree ithatũ cia psychology. Atwĩrire atĩrĩrĩ, na nĩyo atũmire ndĩrirĩrie maũndũ maya. Atwĩrire phlegmatic rĩ, no igua nĩ andũ arĩa kahora maikaraga thĩ makona atĩrĩrĩ, na mũrango nĩ ũbatiĩ kũhingwo, na agaikara hau oĩ nĩ ũbatiĩ kũhingwo. Moragia atĩrĩrĩ, gũtangĩgĩa mũndũ ũkũhinga mũrango, kĩhikaniai mũrĩ erĩ, mũtumia uge na kũngĩgĩa mũndũ ũkũhinga mũrango ti ũru, mũthuri we kũngĩgĩa mũndũ ũkũhinga mũrango ti No ũru. tũkene mũno. Ũhoro wa ma nĩ atĩ mũkũrara ũtarĩ mũhinge. Oh my God. No mũngĩhikania wa na ihenya, wa kũhiũka no ũyũ wa kahora, Oh, yeah. ũyũ nĩ arĩkabaga ũyũ, tondũ andũ mabatiĩ kũhana atĩrĩrĩ. Thank you, ona nĩ wacokia wega waku nĩ kũndĩkĩria harĩa ngwambĩte. Andũ mabataire gũkorwo o- kũharũkana, no mũngĩkora andũ arĩa mahanaine mũrĩgũthanaga ũũ. Tondũ Ũguo marima ma ĩ marima maya nĩ marĩtigagwo mũno. Koguo mũbatiĩ gũcemania andũ mahana atĩrĩrĩ, kĩrĩa itarĩ rĩ, nawe kĩrĩa ũrĩ rĩ, tũcemanie. You be compliment. No rĩu thĩna wĩ haha, andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo wa gĩthomo gĩkĩ, na niĩ ndĩreciria atĩrĩ, Beatrice, gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩtwarwo mathukuru, especially part psychology, ti othe, but part ĩyo ya personality Personality. theory. Kwĩmenya. Reke andũ mathomithio, tondũ nĩ part ya kwĩmenya, nĩgetha wemenya ũmenye atĩrĩrĩ, tiga gũtinda ũrakarĩire mũthuri ũcio. No Andũ aingĩ moigaga no mũthuri wakwa nĩ kĩgege, no ũma nĩ atĩ he heho fulani aingĩragia rugarĩ-inĩ waku wa mũmbũthĩko wa gwĩka maũndũ, agakũhoreria ũgatuĩka neutral. Koguo korwo no mũunderstand nĩ atĩrĩrĩ, wĩna ũhũthũ haha na niĩ ndĩ na hinya haha, reke tũkabane. No rĩu andũ aingĩ monaga atĩ kwanja mũtumia angĩhikia, angĩhikĩrio, angĩhikio nĩ mũndũ wĩ kahora. Phlegmatic, na we nĩ chap chap. Ĩĩ, atinda akiuga mũthuri wakwa ndarĩ hakiri, ona ndeciragia. No ũma nĩ atĩ nĩ eciragia, nĩ kahora eciragia Nĩ nako. speed cianyu tofauti. Yes. Koguo andũ mangĩ understand na ũguo nĩ mũkũhota gũkabana, no nĩ kũrĩ andũ matangĩhotana. Arĩkũ? Na andũ aingĩ mahikanĩte andũ matangĩhotana. Na andũ aingĩ matangĩhotana ta arĩa makĩrũgana nĩ andũ arĩa rĩrĩ. No andũ arĩa moraganaga nĩ arĩkũ? Nĩ arĩa mataumaga. Nĩ arĩkũ acio? Niĩ nyũmbĩtwo mũmbĩre wa rĩrĩ, ndĩ mũtumia, niĩ ndĩ andũ arĩa maikaraga, matua matua nĩ matuire, na ndikehera. Mũno mũno melancholies and phlegmatics. Acio metagwo introverts. Aya angĩ sanguine na choleric rĩ, nĩ extroverts. Maumaga na nja, nĩ maragia, either wega. Niĩ ndirakua. Ĩĩ, na matikuaga, na matiroraga ulcers, matirĩ mĩrimũ ĩyo. No ici igĩrĩ ndagweta, nĩcio iroraga mĩrimũ ya cukari, nĩo maroraga ulcers, nĩo maroraga mĩrimũ yothe ya thĩna wa meciria. Koguo rĩ, andũ aya makoragwo atĩrĩrĩ, ndatuire itua rĩmwe rĩiganu ndikauma gwakwa. Nawe watua rĩaku rĩiganu ndũkauma gwakwa. Ũguo tũgũcinanĩra gũkũ. Tũkue. Tũkuĩre Na gũkũ. ciana. Ĩĩ, na ciana. Tondũ gũtirĩ ũretĩkĩra Gũtirĩ ũkauma. No kũngĩkorwo Thogora kũu mũhikanĩtie, wagũa. ĩĩ, no korwo mũhikanĩtie ũmwe no aikare na ũmwe no aume, nĩ mũtiganaga. Haya, tũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na Grace Destiny na mũndũ ũgwĩtwo Beatrice, tũgĩthiĩ na mbere na kwetha kĩhonia kĩa mĩciĩ na njũragano inyihanyihe. Nawe hihi ũrakĩambĩrĩria wendo, ũmenye ũgwetha mũndũ ũhana atĩa, ũgwetha mũndũ ũhana atĩa, tondũ wendo no nginya ũhane ũũ, wendo no nginya ũhane ũguo, tondũ mwakorwo mũrĩ andũ erĩ mũhanaine mũrĩtindĩkanaga ũũ atĩ mũrĩũragie kaĩ gũtangĩgĩa mũndũ ũkũhinga mũrango mũkarara, aici magoka makamu. Mwahikania. Ndũgathiĩ itua tũkahikania rũciũ, mũthiaga ũka, no tũrĩhikania. No kũrora na ũguo. Mĩaka 10 andũ meciragia atĩ nĩ wendo. Nĩguo. Na nĩ ũrimũ wa kũremwo nĩ gũtua matua. Haya, tũgathiĩ haraya nĩ tũracokereria, twambe tũkunde maĩ na nĩ tũgũcokereria na nĩgetha twethe kĩhonia kĩa wendo, na hihi nawe wĩ kũu rĩ thĩinĩ wa wendo ũcio rĩ, ũmenye ũkũũcũvu atĩa, kana nĩ ũkũũtiganĩria, kana nĩ ũkũũthondeka. Nawe ũrenda kũingĩra ũingĩre ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ, ngwenda mũndũ ũtariĩ atĩa. Ndũkaneire na ndũkanemene, Ngai nĩ akwendete mũno makĩria, ĩtĩkĩra kũhotana na no tũgũtonga in Jesus name. Ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria. Kazi kwanza, kazi kwanza, kazi kwanza. Yeah. Hamarĩtwa njĩtagwo Wahome wa Mwangi, mũikarĩri gĩtĩ wa Tana Water Development Agency, rĩrĩa ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire rũhonge rwa maĩ section ĩno ya Mount Kenya. Twĩna kaunti 5, Nyĩrĩ ĩmwe yacio. Gũkũ tũrĩ gwĩtagwo Mathĩra thĩinĩ wa Nyeri County. Mũradi ũyũ tũrĩ wĩtagwo Iriainĩ Water Project, nĩ mũradi wĩna mĩradi ĩngĩ 5 thĩinĩ rungu waguo, ũrĩa ũnyitĩte itũũra rĩrĩ rĩothe rĩa Iriainĩ. Aikari a gũkũ a Iriainĩ nĩ kĩndũ tũkĩciria nĩ kĩndũ 50,000. Andũ arĩa tũrenda gũteithia na maĩ maya nĩ mĩciĩ yothe ya Iriainĩ, tondũ gũtirĩ mũciĩ tũrarũgĩrĩra. Na project ĩno mũigana wa kĩmbeca wĩna kĩndũ mirioni 100 rĩa mbeca iria ihetwo nĩ thirikari igokĩra Tana Water, nĩgetha tũgerie gũkinyia maĩ maingĩ kũndũ kũingĩ ũrĩa kũngĩhoteka. Niĩ ndĩ chairman wa Tana Water, twaikara thĩ na aikari a itũũra rĩrĩ tũkĩrĩkanĩra tũgũre mĩberethi. Twagũra mĩberethi tũrehe, tũcoke o marute rĩba, onakorwo rĩba ĩno nĩ ĩrarĩhwo, nĩgetha tũgerie kũnyihia mbeca iria contractor angĩekĩra igũrũ, tũgerie kũruta wĩra mũingĩ na mbeca nini. Wega wa maĩ nĩ kũrĩma, tondũ niĩ hakwa ciana ciakwa thomithĩtie na mũgũnda, mahinda marĩa ndekĩrire maĩ, ngahanda kĩndũ, ngendia, ngathomithia ciana ciakwa nginya form 4. Nĩ tũrona tũngĩhe andũ a gũkũ iria-inĩ maĩ, nĩ makũhota kũrĩma tũirio, makona twa kũrĩa, na iria ingĩ tondũ nĩ tũrakĩirwo thoko nene mũno Karatina, iria ciatigara makagetha magatwara haha thoko, mũndũ akona kang'otore gake, nĩ ũĩ bei ya maciaro ma kahũa na macani nĩ ĩcokete thĩ mũno, na tũgeciria rĩu mũndũ angĩkorwo arĩ na kaboga na karati kana irio cia mũthemba ũcio atwara thoko nĩ akũhota gũ supplement income ĩrĩa arona gũkũ kuma harĩ indo icio ingĩ cikorwo cirĩ cash crop. Koguo nĩ wega wa maĩ nĩ ndĩwonete, tondũ mahinda marĩa nditarĩ na maĩ ndatũraga na ikabu thiũrũrũkaga majani-inĩ kwa andũ, Ngĩthiĩ kũrĩma gũtua majani na majani maya matirandeithia. Rĩu ngona wega wa maĩ nĩ kũrĩma na nĩtũkenete mũno nĩ kũgĩa na maĩ. Korwo gũtirĩ ta maĩ ta maya, niĩ hakwa hakwa ndingĩrĩ na thĩna mũingĩ mũno tondũ ciana ciakwa itingĩthoma. So maĩ macio wona maingĩra rĩ, nĩ magũtũteithia tondũ rĩrĩa tũrarĩ na riũa nĩ tũrathiaga nginya rũĩ, no thaa ici wona maĩ macio moka rĩ, nĩ magũtũteithia. Nĩ tũkũrĩma mboga, karati, thũkũma na indo icio nĩ igũtũteithia nginya gũthomithia ciana, na itũteithie nginya gũteithia mũndũ ũngĩ, nĩ tondũ kũrĩ andũ me kũraihu. Nĩwona nginya ta andũ a Nairobi, andũ acio nĩ ithuĩ tũmateithagia rĩrĩa tũrĩmĩte. So maĩ maya nĩ magũtũteithia mũno. Twajivunia maendeleo Kenya, kazi kwanza. Tũikaranie nĩ tabarĩra ĩkoniĩ airĩtu atatũ, nĩo Mwĩhaki, Njoki na Gathoni. Ngũrani yao nĩ ta thĩ na igũrũ, no igũrũ wa mau mothe no nginya maikaranie. Mwĩhaki rĩu nĩkĩ mũrorania? Tũikaranie mũthenya wa kiumia 3:30 cia hwaĩ-inĩ gũkũ Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Good morning. Ikereka rĩa kerĩ na rĩa mũico rĩrĩa tũrathiĩ na mbere na kwarĩrĩria kũmenya mũndũ ũcio mwendanĩte nake nũ na agĩrĩire gũkorwo ahana atĩa na nĩgetha mũtũranie, kana agĩrĩire gũkorwo ahana atĩa, wagĩrĩire kũrora kĩ rĩrĩa ũretha wendo, kana wagĩrĩire gwĩka atĩa wĩna mũndũ hana wĩ wa mũthemba mũna na mũna, na nĩ ha wagĩrĩire kuga atĩrĩrĩ, ciaigana nĩ ciaigana, it is not working out, umagara ũthiĩ tondũ mũtũrĩre nĩ mũnene mũno makĩria. Na nĩkĩo twĩna Grace Destiny na twĩna mũndũ wĩtwo Beatrice tũgĩthiĩ na mbere na kwarĩrĩria, na tondũ nĩ mena mathomo ma psychology, aya nĩ mathomete mathiĩte nginya mageka madigiri gũthomera ũhoro ũcio wa ũtarani na psychology. Kĩũria kĩrĩa tuma nakĩo nĩ gĩkĩ tũkũragia atĩrĩrĩ, nĩ kĩũria kĩraumĩte kwĩ mwĩroreri, akoria atĩrĩrĩ, atũraga na mũthuri wake kwa mĩaka 5 maikaranĩtie, ndarĩ atwarwo kwa nyina, ndarĩ onionanio nĩ mũndũ wothe, eragwo kahinda ti gakinyu, akarigwo atĩrĩrĩ, haha nĩ egũtũra ĩ kana nĩ kumĩria. Twagũkorwo twakĩmenya mĩthemba ya andũ othe, na hihi tondũ nĩ egũthikagĩrĩria rĩ, nĩ amenya hihi mũthuri wake ahana atĩa. No nĩ ha mũndũ augaga kĩũra rũga tondũ ndũgũgĩtũra ũmĩrĩirie. Nĩho rĩu tũrakinya ikereka rĩa rĩrĩ rĩngĩ. Twĩna Grace Destiny na mũndũ ũgwĩtwo Beatrice. No mbere ndaya ngũririkania ũhoro wa League Bet na nĩ ũndũ waku kwĩhotanĩra ciringi mirioni 1.5, na nĩ o mũthenya kũrĩ ũrĩa ũgũkorwo ũkĩbeti game 10 na agakorwo akĩpredict ũrĩa kwagĩrĩire. Kando na beti iria ingĩ, League Bet ndĩheanaga makĩria ma beti 10, koguo o icio ciĩho rĩ nocio ũkũringithania na chances cia kũhotana ci igũrũ mũno makĩria. Ũgwĩka atĩa? Ndĩrenda ũthiĩ kwa M-Pesa, M-Pesa ũthiĩ paybill, wandĩke namba 299690 299690 ya gwĩtia account name, wandĩke Kameme, wandĩka Kameme ũhihinye ĩthiĩ na nĩ ĩgũcoka na ndũmĩrĩri nguhĩ ĩrĩa ũkũhihinya na nĩgetha ũrengerwo game ciothe na nĩgetha ũkorwo wĩ mũhotani. Mũno mũno waga kũhotana rĩ, nĩ ũgũkorwo na bonus waga kũnyita 10, kwĩna bonus ya ngiri 50 na kwĩna bonus ya ngiri 20. Kĩndũ kĩa magegania makĩria nĩ atĩrĩrĩ, o mũthenya mũndũ nĩ arehotanĩra ciringi 5,000 ũrĩa ũgũkorwo ũkĩambĩrĩria kana mũndũ wambĩrĩirie. O ũrĩa ũrathaka maita maingĩ noguo mĩeke yaku ya kũhotana ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka. BCLB kana League Bet nĩ ĩhĩtũkĩtio nĩ BCLB, koguo ndũkagĩe na guoya wa gũthaka, no kĩbaũ tu, no thiĩ na mbere na kũthaka nĩgetha ũhotane. Good morning, twĩna Grace Destiny oro rĩngĩ na Beatrice. Atĩ rĩu ndĩroria atĩrĩrĩ Beatrice, warora maũndũ maya mothe rĩ, na ndĩmũririkanie nĩ tũgũkorwo tũkĩoya tũkĩrĩkĩrĩria naya nĩ tũroya thimũ cia mũndũ wothe wĩna thĩna, angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa wendo kana wa kĩhiko, na nĩ maũndũ marĩa twarĩrĩria haha matina gũcokeria kĩũria gĩaku, Ũhũre thimũ nĩgetha waranĩrie nao. Ngwĩra haha noho makoragwo makĩarĩria andũ matarĩ marĩhi. Ũhũre thimũ thĩinĩ wa namba ĩyo na nĩgetha ũkorwo ũgĩcokerio. No tũkwamba gũthiĩ na mbere na kwarĩrĩria na nĩgetha tũcokie ciũria thaa icio ingĩ. Ũhũre namba ĩyo ĩ magũrũ-inĩ ma TV yaku ũtwĩre, na angĩkorwo ndũrĩ na thĩna ndũgoke gũkindĩra ũhoro ũyũ, ũyũ nĩ mũkindĩre. Eterera andũ arĩa mena thĩna mahũre thimũ, na ũngĩigua ndũrenda kwĩgweta rĩtwa rĩaku ndũkamake, uge o kĩrĩa wĩnakĩo, thĩna ũrĩa wĩnaguo, na nĩ ũgũcokerio. Si tumesikizana? Kabisa. Ndio. Rĩu rĩ, mau mothe nĩ mwatũthomithia arutani. Nĩ ha mũndũ augaga kĩũra rũga, tondũ ndũgũgĩeterera mirere na mirere, kana nĩ ha mũndũ augaga auga kũrĩ andũ matangĩikarania? Kwĩna matangĩikarania. Tarĩ kũ? Ĩĩ. Andũ arĩa tuge tondũ nĩtwakĩambĩrĩirie show na personalities Personalities. rĩ, reke tũrĩkĩrĩrio nacio as the anchors, eh? Yes. Nĩ ũkuona sanguine rĩ, sanguine rĩ, nĩ rĩmwe mũciĩ no ũre, na nĩ ngwenda kuga ũkura ũkũra nĩ tondũ wa kĩ. Sanguine rĩ, wa mbere nĩ amboekaga na ihenya mũno, na nĩ niendete gũkena, na hĩndĩ ciothe maica make makoragwo me rĩrĩ, I am on stage, other people are watching. Na ngoro yake yendaga kwamba kũiganĩra mbere mbere ya maũndũ marĩa mangĩ important issues. Oh. Ndĩrenda kuga atĩa? Nĩ mũ selfish. Last year tũtikũria ũhoro wa selfish, eh? Ti selfish. Nĩ- Nĩ kwĩmenya easy. gwake rĩ, Nĩ nĩ easy. easy. Na rĩrĩ, ndendaga kwĩrekereria stress, eh? Ndenda stress. Na ugaga atĩrĩrĩ, kama ni baya ni baya. Na gũtirĩ kĩndũ atangĩtiga, Na bora gũtirĩ kĩndũ aikare na atangĩtiga. thayũ. Haya, tũcoke hau ũguo Christmas rĩu rĩu tuge niĩ na mũthuri wakwa twĩ sanguine na twĩ Christmas tũrabanga rĩrĩ, tũgũtũmĩra finance ĩtete ya Christmas. Sanguine igĩrĩ rĩ, no manyitwo nĩ kamũtino ga gwĩka atĩrĩrĩ, thabarĩ yao ya gũthiĩ Dubai rĩ, yũke mbere mbere ya kũrĩha school fees na kũrĩha other bills cia Oh, yeah. January. Oh, yeah. Oh, yeah. Matirahota gwĩka atĩrĩrĩ, nĩ tondũ wa kwenda gũkonia ngoro yao. Ndĩrenda kuga, ndĩrenda kũheana ũhoro wa raha, no ndĩrenda kũmĩbatithia ndĩmĩohe tai raha, ndĩmĩohe tai. Nĩ andũ a raha igĩrĩ. Ndĩrenda ndĩmĩohe tai, tondũ rĩu rĩ, kũrĩ ona mekuo atũtigua mauma haha maumĩke atĩa, but Matigũthiĩ awareness gũtigana. ĩno rĩ, nĩ kũmateithĩrĩria gwĩka atĩa? Gũikarania. Kwĩmenya. Rĩu sanguine igĩrĩ rĩ, nĩ ciabanga gũthiĩ Dubai, no matibangĩte ũrĩa makareduce thikũ 500 cia January ciũke thikũ 30. Ciũke 20. Ĩĩ, ciũke 20 kana 15. Nĩguo. Haya, andũ erĩ sanguine nĩo ciwĩrirwo nĩ Destiny atĩrĩrĩ, mũcemanie kĩroko, hwainĩ rĩ, nĩ ndwarĩtwo kwa mũragũri hwainĩ kana kwa mũthuri wakwa. Rũciũ kĩroko rĩ, Na gũgakĩa nĩo twĩ mainĩirwo gwitũ. atĩrĩrĩ, my friend, mainĩirwo, okay, nyĩmbo ici ciana gũkũ nyama-inĩ, ciana gũkũ bypass kamakis, eh. He rwĩmbo rwainirwo atĩrĩrĩ, tũkĩnyua tũkĩnyua. Ĩĩ, tũkĩnyua Rĩu cia tũkĩnyua. nona mũthuri. Nĩguo. No kumbe warĩ wa ũtukũ ũmwe. Nĩguo. Rĩu mũgũri njohi rĩ, mũndũrũme Na rĩ, mũgũra na mũgũrĩrwo. arĩ wa personality tofauti. No Arĩ na ũyũ ũngĩ na nake matua mũnyui ma rĩ, kahora. mũnyui rĩ, we nĩ aiyũririe haraka, niĩ nĩndona mũthuri. Nĩguo. Koguo na ũtukũ ũyũ wathira na ndiĩ gwĩka atĩa? Kũhika. Kũbuatĩrĩra ũyũ. Akĩinĩrwo rwĩmbo rũrĩkũ? Nĩguo. You get it? These are two different personalities. No ũthiĩ gwĩkwo mwĩ sanguine kana mwĩ choleric mũtikũhota gũikarania. He kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ, self awareness, kwĩmenya. Gũtaũkwo. Gũtaũkwo niĩ ndĩ ũ. Nĩ tondũ nĩ njũĩ kũnyihanyihĩrwo gwakwa nĩ kũrĩkũ, na kũnyihanyihĩrwo kũu rĩ, nĩ menyaga at what point gũkwaca mũthuri wakwa. Koguo rĩ, niĩ ndikũgera. No gwĩyakinya kũmenya Kũnyihanyihĩrwo gwaku nĩ kũrĩkũ? Niĩ ndige kwandĩka harĩa-inĩ. Ona reke ngwĩre, kũnyihanyihĩrwo kũingĩ gwa sanguine nĩ kwa nginya gũcererwo. Gũcererwo, no naguo ndũrĩtenyereirwo. Ĩĩ, we wĩ Gũcererwo mũcereri kũu, kwanza mũno. gũcererwo kũiga mathaa nĩ thĩna. Na nginya ma gũcoka. Nĩ tuige no wage kũiga ma kuma rũcinĩ ũkiuma nyũmba, na ma gũcoka hwaĩ-inĩ no marĩhĩtana. No ũrĩhĩtana, ũrĩ ona gũkũ nja ndũrĩ ũrainũka. Ndũrĩ ũrainũka tondũ no nginya ũthekie andũ ũrĩkie. Mĩtheko ya mũthenya ũcio no nginya ĩke atĩa? Ĩthire. Haya, niĩ reke njuge kũhanyihanyĩrwo gwakwa nĩ kũrĩkũ. Nĩguo ndĩ mũtukanio wa sanguine na Na nĩ ũrĩ choleric. choleric? Ĩĩ, ndĩ mũtukanio wa ndĩ ndĩ mũno. Thank Ndĩ mũtukanio you. wa sanguine na choleric. No mbere ngĩkamenya rĩ, kulikuwa tu kubaya. Haya, sanguine Ground rĩ, ilikuwa, ground ilikuwa different. niĩ nĩ njaragia mũno. Ona ndĩ toro rĩ, mĩromo nĩ ĩinainaga ũguo. Nĩ kũrigwo nĩ kĩ andũ makomire ndĩmahe ũhoro mena kũ, mena kũ. Surprisingly, my partner or my husband is not so talkative. Nĩ nĩ mũkiri. Ĩĩ, we rĩ, e kĩndũ akoragwo nakĩo, nĩ ũkora andũ arĩa magũthikagĩrĩria, makora ũrĩa magũthikĩrĩria nginya already ũrĩa ũtarĩtie rĩ, Nĩ aiguire. Nĩ aiguire. Ndacemania na mũndũ wa mũthemba ũcio. Na Ngai na nĩ nĩ ũrenda mũringithania. gũthikĩrĩrio. Rĩu nĩ ndĩrenda kwaria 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 kwaria, no after kwaria rĩ, mũndũ ndara respond. Ũreyarĩria wĩ wiki. Ngakinya handũ gakira. Ehe. Akanjĩra atĩrĩrĩ, Nĩ ndaigua. Ĩhĩ, ngweteire wambe ũkire, nyambe digest. Ĩ, tondũ ũmũhũrire Tondũ niĩ magĩkia nĩ- magĩkia nĩnjũrire. ĩ moraga Nĩ mũno. ũkuona harĩa ugirie ũhoro wa ciana Nĩho cieka ũndigire. atĩa? Hau nĩho ũndigire. Rĩu ngaigua ngoro yakwa yacoka thĩ. One. And until I went for speaking skills, eh, Yes. ngĩthiĩ kĩndũ gĩtagwo speech therapy, Ĩ. ĩrĩa ya kũnyua maĩ, wakunda maĩ ũguo, therapist yakwĩra ndĩkwa o rĩrĩa ndĩkwĩra ũhingũre kanua kau Nĩguo ũrĩmeria. na ndũkamerie maĩ macio. Ĩ. Rĩu ndatwara ũũ, what was I being taught? Aria rĩrĩa werwo arie. Ĩni. Atirĩrĩ, atĩ ũndigĩire o harĩa ciana ciĩkire. Ũguo rĩu ũguo ciana ciĩkagwo atĩrĩ, hau nĩho ndigĩire. No we warĩtie Rĩu ndagĩka na niĩ ingĩ rĩu tatu. rĩu rĩ, nĩ tondũ wa rĩu nĩwona rĩu twĩ harĩa gĩthitima-inĩ, gĩthitima-inĩ Eh. kana kai mũndũ nĩ ũyũ nĩ aranyarara, wenda ũyũ nĩ ũrathiĩ thĩ. Ĩni. No, by the time I came to realize, ndathire gwĩ psychologist ũrĩa wanjĩkithagia sessions ya therapy sessions, Yes, yes, eh. speed, mhm. Eh, akĩnjũria atĩrĩ, mũthoni, ũrĩ wamenya kaũndũ kamwe ũkoragwo nako kangĩkorwo gakĩ intimidate andũ angĩ? Ngĩrigwo nĩ karĩkũ kau rĩu. Ĩ. Ũrĩ weyũria atĩrĩrĩ, tondũ waragia mũno rĩ, Arĩa angĩ ũrĩa maragia rĩ. onake ũtarĩ mwaria rĩ, akuonaga atĩa? Ĩ, agakena. Ngĩnyita kaimoji gaka. From that time henceforth, Eh. today my husband can attest that they, I am this woman today, not what I 2008 guthikiriria. Ngathikiriria riu niguo now that time ndathikagiriria wa ngeci. Nĩgetha Ti ku understand, ndathikagiriria njokie, Eh. no ndiathikagiriria kuelewa. Ku understand. Rĩu In nginya fact, mũranjia topic ĩyo, ũkoragwo ũrĩ thĩna topic ĩyo ũmĩdigestĩte ũrenda kũmĩheana makĩria. Na Ũguo my tũkunyaga andũ conversation ndeto were like kanua this, eh. hua. Rĩu nona rĩu mũthuri agoka na conversation, eh, agoka na topic, eh, rĩu nani rĩu response yakwa ĩkorwo ĩhana atĩa? Ĩno nĩguo ndĩrauga mũthenya ũngĩ atĩrĩrĩ. Tondũ kũringana nawe rĩ, ũkoretwo maũndũ ũgĩkira kĩndũ. mothe. Ũkoretwo ũgĩkira kĩndũ. Nĩ ũhũraga maũndũ mũhũri. Andũ mambĩrĩria No rĩu ũkarĩkia. rĩ, tũtirĩ tũtiahĩtanirie na rĩu nĩ twathire, rĩu ndathiĩ rĩu session We nĩwe ici rĩ, wathire session. nĩ ndathire Nĩwe- session nĩwe mbere. nĩwe wemenyire wĩna Niĩ thĩna. ndemenyire ndĩna thĩna, na rĩu along the way rĩ, nake nĩetĩkĩrie gũthiĩ, nake rĩu akĩona rĩu part yake nĩ ĩrĩkũ Oh, yangĩkorwo nice, nĩ kĩnikosa. nice, nice. Ithomo icio nĩ Nĩ ibataranagia. andũ Na arĩkũ nĩguo njugaga angĩ- atĩrĩrĩ, Ehe. premarital counseling rĩ, njugaga atĩrĩrĩ, kũringana na woni wakwa, maita maingĩ nginya kanitha-inĩ ĩkagwo twamenyana nĩ twendana tũgatwarana. That is it. No kũringana na ndĩreciria atĩrĩrĩ, tondũ niĩ ndĩ life coach na nĩ nyendaga kũndũ guothe ndĩrathomithia, nyendaga ithomo ithomwo. Nĩguo. Kaithomo ici itangĩthomwo rika rĩa kũhika rĩa kinya rĩ, Ĩ, mũndũ ũyũ rĩu magetwo wĩ tayari handũ. magetwo Magetwo. ũtarĩ ũragĩa mũndũ Matarambia kũ-date. ä tå kå date nä getha wambe ũmenye atä rä å ngä date ũ ũngĩcemania na mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ, nĩ arĩkũ ũngĩbatara kũ avoid, we wĩ wa mũthemba ũrĩkũ. Na gĩthomo gĩkĩ gĩthomithanio atĩrĩrĩ, mũndũ ambe emenye ũririe kĩũra rũga gĩko gĩgũbatara gũkĩra. Niĩ ngeciria atĩrĩrĩ, wa mbere kwĩ maũndũ maingĩ mũno macangagĩra kuona mũndũ ena commitment harĩ we. We ũrarora hihi kana nĩ watwarirwo kwao, no okorwo he maũndũ mangĩ ekĩte, angĩ nao matwarĩtwo kwao rĩ, matacemanagia na maũndũ macio. True. Koguo nä ũrabatara gũthima atĩrĩrĩ, tiga kũrora o kĩrĩa ũtonete, tamba ũrore wĩna kĩ na kĩ na kĩ kĩrĩa gĩgũkũiga haha. Kĩũra rũga nĩ rĩrĩ, ũngĩka mathabu ma kũruta na ma kuongerera, ũkore ma kũruta nĩmo maingĩ, na ũkore chances cia commitment kana security yaku thĩinĩ wa relationship ĩyo kana marriage ĩno ĩ, nĩ ũrarora ũkona atĩrĩrĩ, ndakinya harĩa nama nama hena irima na no ngagwa hau, nĩho ũtabatiĩ gweterera irima rĩu rĩkinyanĩre. Na ndũngĩrigwo tondũ andũ aingĩ ũrĩa mũndũ kĩrĩa kĩngĩtũma wehere handũ rĩ, Nĩguo. ti ũrĩa mwambĩrĩirie, nĩ ũrĩa mũthiĩte na mbere. Exactly. Nĩguo. Mũthiĩte mũkĩrekagia commitment kana ĩthiĩte ĩkĩongererekaga. Yes, Tondũ no mũkorwo mwambirie ategũgũtwara kwao Nĩguo. na mũgĩkorwo na kĩndũ kĩmwe gĩa kũnyitĩrĩra, agathiĩ akĩongagĩrĩra kĩngĩ, agathiĩ ongereire kĩngĩ, ndũkĩmũhe time, no ũkorwo no mũgakinya harĩa wĩriragĩria. Tondũ atumia aingĩ ithuĩ nĩ tũkoragwo twĩna bata wa gũtwarwo gwitũ, na psychology ya arũme na ya atumia nĩ very different. Different. Nĩ wega tũbatiĩ kũ understand atĩrĩrĩ, kĩrĩa tuoyaga tarĩ kĩo commitment tikĩo moyaga gĩ commitment, kĩrĩa nao moyaga tikĩo tuoyaga. Most of atumia aingĩ kũ introduce kwĩ aciari a mũndũrũme nĩkuo kũhikio, gũtwarwo kwao mũciĩ nĩkuo kũhikio, tondũ tũhikaga tũtwarwo kwao, ithuĩ twendaga gũthiĩ kwao. No ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, wa mbere no ũkorwo kwao kũu nĩwe ugaga atwarĩte angĩ 20, ũguo kũinũkio kũu gũtironania any difference, gũtironania kĩndũ. No hena maũndũ mangĩ ũrarora ũkora atĩ nĩmakindĩrĩtie wendo wanyu na ũkanyitana makĩria. Kwĩna andũ matatwaraga mũndũ kwao hihi nĩ ũndũ wa itũmi cia kwao ũrĩa kũhiana, na rĩngĩ ona wainũka kũu rĩ, tondũ he mũtumia njũĩ mũrata wakwa andĩtire mũndũrũme, mũndũrũme ũcio arĩ na mũtumia magĩtigana, matigana na mũtumia ũcio akĩhikia mũirĩtu, mũirĩtu agĩa nda, mũirĩtu agĩkua, akĩhikia wa kerĩ agĩa nda agĩkua. Ala. Mũndũrũme ũyũ amwĩrage atĩrĩrĩ, please tiga kũreka tũthiĩ kĩng'ang'a. Na ndĩramũhe details tondũ athuri aingĩ matikwĩraga gĩtũmi, details, matirĩ matikoragwo details, na matikũ-explainagĩra, makwĩraga tu tũtirenda twĩke ũũ, we waga kũiganĩra nĩ sawa. Mũtumia ũcio agiĩkire akĩrigagwo nĩ kĩ mũndũrũme ũyũ. Mũico mũico mũthuri akĩmwĩra atĩrĩrĩ, rĩrĩa marathiĩ gũtigana, kengwĩre kĩrĩa kĩanagiria rĩrĩa twatigania na ng'ania rĩ, ndagĩa na mũirĩtu ũyũ nĩ akuire, ndagĩa na ũyũ ũngĩ nĩ akuire, nĩ kũmatwara kĩng'ang'a-inĩ, ngeragia narĩ tũgĩe na mĩri tũhurahurũke itanakũruta na nja, tondũ ndiũĩ kĩrĩa kĩrĩaga acio That is angĩ. it. Na ndatwĩra tuiria nyonaga ta rĩrĩ, ta rĩngĩ mũtumia ũcio kana maũndũ mangĩ mamũrĩaga, ndũngĩmenya kũrĩa mũndũ ũcio aumĩte, amba ũmũhe time ũrore Nĩguo. ngoro yake. Nĩguo. Na reke njuge, atumia maita maingĩ nĩ tũrĩ thamiri ĩ muoyo mũno, maita maingĩ ndũrigagwo nĩ mũndũ wĩna bata nawe, ndũrigagwo ona atakuonanĩtie kana kũ, nĩ ũmenyaga nĩ agũkuĩte ngoro-inĩ. Kĩũria nĩ ndĩrenda kuoya thimũ thaa ici na nĩgetha njoe ciũria igĩrĩ kana ithatũ na nĩgetha tũcokanĩrie ciũria iria itũmĩtwo thĩinĩ wa ndũmĩrĩri nguhĩ thĩinĩ wa Facebook Kameme TV Kenya, Instagram Kameme TV Kenya, Twitter at Kameme TV Kenya, Wangeci wa Kariuki thĩinĩ wa Facebook page yakwa na thĩinĩ wa Instagram ndĩĩtaga Wangeci the brand. Hũra thimũ na nĩgetha ũrie kĩũria, ũragerera maũndũ-inĩ marĩkũ, ũrenda gũteithĩrĩria atĩa, twauga gũkindĩra gũkindĩra ũtige gũkindĩra, reke arĩa mena thĩna mahũre, na to mũhaka uge rĩtwa rĩaku, tondũ no ũkorwo ndũrenda gũkorwo ũkĩmenyeka thĩinĩ wa ciũria, na nĩgetha tũkorwo tũgĩcoka thĩinĩ wa thimũ thĩinĩ wa ciũria 21182 nĩyo ndũmĩrĩri nguhĩ, Kameme TV Kenya Facebook, Kameme TV Kenya Instagram na at Kameme TV Kenya Twitter. Kĩũria kĩa mwĩroreri mũcike hapa, si ndio? Morning my morning, mutikiuge morning. Morning. Oh, my hubby alichukua my phone and went through my Facebook texts. So aliniambia sahi, ananiambia sahi ananidharau sana. But naweza sema the text hazikuwa mbaya, just talking to my friends. Nimechoka kuvumilia threats zake. What do I do? Juu akikosea hataki nimuulize kitu, na yeye hupenda fights bila kulisten side yangu. He finds me wrong all the time. Mumeshika? Oh. Moja, mbili. Mwiroreri arauga atiriri, how about married for 13 years na sijui kwao, but his people hutembea, but we have a very bad life and he love the children, lakini mimi naishi kwa sababu ya watoto. Mumeshika ya pili? Mwage kunyita mugio hau. Mwiroreri aroria atiriri, tuikarite na muthuri wakwa 25 years na ndarĩ atwara kĩndũ gwitũ, athiaga kwĩna mathiko. Hai. What can you say about that? What can you say about that? Twambĩrĩrie gũcokia ciũria na nĩgetha tuoe thimũ, ũhũre thimũ namba ĩyo ĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa magũrũ ma TV yaku, no mbere ndaya tũcokie ciũria ici guokuhĩ guokuhĩ, ona inyuĩ mũtikambie ku explain rĩngĩ, guokuhĩ gĩcokie kĩũria. Nyambĩrĩrie gĩa thimũ. Ĩĩ. Thimũ nĩ irathũkia family mũno, na niĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũrenda gũikara tũmaica twega na gũikara kare, amba ũtige na thimũ ya mwendwa waku, tondũ ũyũ arauga text ciake ti ci mbaya, kĩrĩa wĩtaga mbaya rĩ, Nake ndoĩ. Tikio njĩtaga mbaya. Kũringana nginya na mũrere. Mũthuri akorire rĩ wĩtĩtwo ndia, na we oe mũndũ ũyũ wagĩrĩirwo kwagĩ gwĩta ndia no Safaricom peke yake. Ndia customer na Ndia marĩkie na customer. customer, Na marĩkie na customer. matikamĩke ndia theri. Ndia theri nĩ ĩkũrehe thĩna. Koguo tũngĩra andũ atĩrĩrĩ, tiga gũcokora thimũ ya mwendwa waku. Nĩguo. Ĩĩ. We tondũ nĩwe acokoreirwo rĩ, na nĩ aronio Na matharau, egwĩka atĩa? nĩarĩkĩrĩria hau mũico-inĩ. Egwĩka atĩa? Ehe. Nĩarĩkĩrĩria hau mũico-inĩ. Ehe. Na nĩho ona twarora na haha na Destiny tauga atĩrĩrĩ, it's about the personality. Arĩkĩrĩria uga atĩrĩ, actually this is where the story is. Ndendaga kũũrio kĩũria, koguo nginya mbere ya matharau ma mbere mokĩte rĩ, nĩkĩo ena confidence nginya ya gũthiĩ kuoya thimũ ĩno ya mwendwa wake acokore, na ndĩuga atĩ nake mwendwa oe thimũ ĩyo, no the fact that akwenda nginya kũũrio kĩũria rĩ, njugaga atĩrĩrĩ, ũngĩkanyitwo na mahĩtia kĩhiko-inĩ rĩ, Ehe. teyũria atĩrĩrĩ, ũngĩkanyitwo na mahĩtia macio nawe kĩhiko-inĩ the following day rĩ, ũkenda tu Ndĩrenda ũcokerie rĩrĩ Beatrice, ndĩrenda ũcokerie mũirĩtu ũcio tondũ auga ũhoro wa mũthuri wake. Mũthuri wake ndarĩ ho thaa ici, na auga atĩrĩrĩ, mũthuri wake aratinda akĩmũthreaten tondũ nĩonire text thimũ-inĩ, nĩwanyita? Aroria atĩrĩrĩ, egwĩka atĩa tondũ mũthuri wake ahĩtagia, ndendaga kũrio kĩũria kuma hĩndĩ ĩyo. Ici he rĩrĩa ciambĩrĩirie kumana na kuona thimũ-inĩ. Yes. Koguo maikare thĩ, oe environment ĩyo, tondũ hĩndĩ ĩno threat ciekuo rĩ, there's a way we can package information. He ũndũ ũrĩa ũngĩ package information ĩkorwo nĩ gũthondeka ũrathondeka handũ ha gũthũkia. Tamba wĩtĩkĩre nĩ oire thimũ na akĩona, na wambe wĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, mũthuri waku ũguo onire thimũ ĩyo, ndũngĩcenjia perception ũguo onire maandici macio, tondũ on the other hand rĩ, onake no mũndũ mũgima, nĩ akũmenya ĩno ndĩrĩ wega-inĩ wa Ngai message ĩno. Koguo amba wĩtĩkĩre, accept nĩ wanyitirwo na message ya mũthemba mũna, na rĩu mwĩtĩkĩre kwarĩria ũhoro wa message icio, no tigo point ciaumĩte na kũra tũgũthiĩ kũhũrĩra ng'ania thimũ within your own locality. Nĩguo. Mwarĩrĩrie ũhoro wa Cokia kĩũria kĩngĩ. Na ũhoro wa privacy. Namba mĩaka 13 kĩhiko-inĩ, ndarĩ athiĩ kwao, ndarĩ atwarwo kwao. Nĩguo. No andũ ao nĩ mokaga magacera. Na ndarĩ mũkenu kĩhiko-inĩ. Hau nĩho njugire atĩrĩrĩ, thima maũndũ Ataikarĩte maya. nĩ ũndũ wa mwana wa ciana. Aikarĩte nĩ ũndũ wa ciana. Ndigwĩciria ũikarĩte nĩ ũndũ wa ciana nĩ kwaga gũtwarwo kwao. Harĩ na maũndũ mangĩ maracũngĩra gũkorwo ũtarĩ mũkenu kĩhiko-inĩ, na nĩho njugire atĩrĩrĩ, thima wĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ gĩkuũ waingĩrire ũtũre gĩkuũ-inĩ kana nĩ handũ ũrabatara kweherera. Thima we mĩaka 13 nĩ ũkũmenya atĩrĩrĩ, gũcenjetie nginya ha, nĩ haha hangĩcenjia, nĩ haha hatangĩcenjia. Ũhoro wa gũthiĩ kwao kana kwaga gũthiĩ kwao, tigana nakuo tondũ andũ ao nĩ magũceragĩra. Mau mangĩ macũngĩire, reke matue cira arĩ mo, tondũ he kĩrĩa kĩrakũima thayũ, ũgakora nĩ ũreketie no ciana cigaitũmaga ũikare kuo. Haya, Koguo banga ũrĩa icio ũkweherera. wacokanĩria ciũria igĩrĩ cia mathiko na gĩo cio 25. no nyende Oh, kũria yeah. atĩrĩrĩ, ciana nĩ ciagĩrĩire gũtũma ũikare kĩhiko-inĩ? No itũma Hatarĩ ũikare wendo. kĩhiko-inĩ, no angĩkorwo ũikara kĩhiko-inĩ ũkoragwo rĩ, ũgagĩtungata ciana wĩ mũkuũ. Nĩgũkũringana. Ĩĩ, ndacokia kĩũria kĩu. Nĩgũkũringana, no itũme kana ciage. No itũme ciage. Ũguo mũragũri auga nĩ ũhoro wa ma. Angĩkorwo hena threat, Angĩkorwo hena gũtirĩ bata wa threat ya gũikara. muoyo waku, kana angĩkorwo maica maku nĩ marũgamĩte. Haya, To reke tuoe threat thimũ ya ĩ rĩera-inĩ gĩkuũ. ĩ rĩera-inĩ na nĩgetha tũcokie kĩũria. Hello, nyihanyihia TV yaku nĩgetha tũnyitanĩre. Mwĩroreri, nyihanyihia TV yaku please, nĩgetha ngũigue. Ndingĩkũigua ũkĩiguaga. Haya, tuthiĩ na mbere na kũnyitanĩrio. Ĩyo nĩ gũkorwo ĩkĩrekererio nĩ director, na ndĩrenda gũkũria, angĩkorwo nĩ ũrahũra thimũ thaa ici, nĩ ũrenda kũria kĩũria, please punguza sauti ya TV yako, ndũngĩigua na tũiguane. Hello, hello. Hello. Wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Toria kĩũria na ihenya, mwana witũ, nĩgetha tũthiĩ kĩu kĩngĩ. Okay, ngwendaga kũria, tũikarĩte na my husband for ũyũ nĩ mwaka witũ wa gatano, na nĩ ndĩmũragia, okay, tũtihikanĩtie ile formally, no nĩ athiĩte gwitũ na like okay, what happened, ndagĩire, ndakorirwo ndĩ mũritũ ndĩ in campus, and within a period of time nĩ agĩcoka agĩthiĩ gwitũ na tũkĩmenya yani yarĩ hana ta harũra acio. But now ndamwĩra maũndũ ma gũ formalize marriage, akaugaga ũhiki anga ndĩrenda, anga sijui kukuwa na stress, kuitana Ndarenda mkutano, ĩtuĩke formal. ndĩrenda ndagĩka ĩrĩa ndĩrenda ndagĩka ĩrĩa ngũkorwo na mbeca ciakwa, atĩ ona ngĩta kamĩtĩ nitakuwa na pesa fulani. To my ex, to my now surprise, atĩ rĩu arenda gwĩkĩra nyũmba gypsum na maũndũ ma kĩrĩa nĩ mathirĩte. Rĩu niĩ ndakarire. Nĩ ũndũ wa Na nĩ wa njokerio. Nĩ ũndũ wa kwaga gwĩkĩrwo ũhiki kana gũ formalize. We ũrenda ũhiki wa kanitha? Formalize, no, I want, ndĩrenda gũkorwo in a formal marriage, but to him Gypsum nĩyo ya bata. Ndiũĩ nĩguo atarona kĩrĩa ĩ kana nĩkĩ. Eterera ũthecwo cindano haha, ngoja hapo. Haya, tuoe thimũ ĩngĩ. Hello. Hello. Wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno ĩ. Ĩĩ. Ndĩna mathĩna maingĩ. Uga marĩa rĩrĩa Ndĩrathikĩrĩria kĩbindi gĩanyu. Nĩguo uga ũmwe ũrĩa wĩ mũhiũ mũno, mau mangĩ nĩ megũka thutha-inĩ. Ikarĩte kĩhiko-inĩ mĩaka 33 na mũthuri agaikara e mwaminifu mũno na nĩ mũthuri wa kanitha. But for the last 5 years njo nyambĩrĩirie kuona tũũndũ tũtarĩ twega. Ta tũrĩkũ? Tũthimũ, nĩ athiĩ kũhũrĩra thimũ na kũu kũraihu. Ah, nĩ ambĩrĩirie kũnyua njohi, nĩ athiaga mũgithi. Ah, na wendo ũkona ũrĩa warĩ tuguo rĩ. There is no any communication in the house. Okorwo nĩ mabataro ma nyũmba rĩ, nĩ anyihirie ĩkũrehe indo kĩrĩa ũrĩa akĩgũraga. Nĩguo, 33 years nĩrĩo mũikarĩte kĩhiko-inĩ? Yes, 5 na years ena mĩaka 58. 5 years agacenjia. Ĩĩ. Rũgamĩra o hau, maitũ, nĩ ũkwĩrwo. Ĩĩ. Haya, ya mũico. Hello. Hello. Kairĩtu, wĩ mwega? Ĩĩ, nĩ kwega mũno, wa Ngĩci wa Kariũki. Rehe thĩna waku thaa ici nĩgetha ũcũvĩrwo nĩ maprofesa haha. Ĩĩ, rĩu rĩ, niĩ ndĩna kĩũria kĩmwe tu. Ũria. Na nĩ ndacemanirie na mwendwa wakwa a year ago, na tũgĩthiĩ kwao mũciĩ, na currently, okay, tũtirĩ twathiĩ mũciĩ gwitũ rĩu kũrĩa njiarĩirwo. Mũciĩ nĩ Nyandarũa na kwao nĩ Mũrang'a. Na currently ona ndĩ Mũrang'a kwa cũcũ witũ, tondũ after gũikarania ihinda rĩigana ũna rĩ, tũtiamuvĩte in, no thutha wa gũikara nĩ ndakĩgĩire na nda. Currently ĩthiĩte mĩeri 6. Na December, around December rĩ, kwĩ wĩra arutaga wa factory ya macani na ĩrutagwo na contract, after mĩeri 3 ũkauma nja. Na rĩu December nĩ acokire na all of a sudden agĩcenjia, ti mũndũ mwaria ũguo, he's not that talkative. Na koguo niĩ rĩrĩa ndonire nĩ acenjia, tondũ ti mũndũ mwaria na ti mũndũ wĩra ha, nĩ ndathire kwĩ mamu wao na ngĩgeria kũmwĩra hihi amwarĩrie nĩgetha amenye kana hena thĩna ũrathiĩ na mbere. Na mamu wao nĩ aremirwo tondũ amũria kĩũria atĩ no gũkira akiraga. Niĩ rĩu ngĩkiuga ndĩmũkirĩre o ũguo itekũmwarĩria nginya na thimũ, tondũ ona noguo twarĩkanĩire nginya na guka wao, baba wao nĩ abacire. Ndĩmũkirĩre ũguo rĩu ngĩeterere the way forward, tondũ rĩu ekũrĩkia contract yake mweri ũyũ ũgĩthirĩrĩkĩra. Rĩu contract rĩu mũtiaranagĩria na rĩu arĩ o kũu wĩra-inĩ? Arĩ o wĩra-inĩ. Mũtiakoretwo mwaikarania? Tũtiakoretwo twaikarania, no nĩ ndathiaga mũno mũno gwake, no rĩu tondũ rĩrĩa twabangĩte kũ move in permanently nĩ December, nĩ January 1st. Na rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu rĩrĩa yakinyire nĩguo anjĩrire he tũmaũndũ arenda kwamba gwĩbanga natuo, tũrĩa rĩu niĩ itakĩũĩ nĩ tũrĩkũ wa ngeci witũ, tondũ gwaka nĩ agĩakĩte. Rĩu thaa ici mũtiaranagĩria? Thaa ici tũtiaranagĩria. Rĩu nĩ wiki ta 2 rĩu irathiĩ gũthira tũtarĩ twa communicate na text message kana na thimũ. Haya, eterera rĩu tũcokerio. Thank you nĩ ũndũ wa kũhũra mwana witũ. Ambĩrĩria na ũcio. Ũyũ wa thutha? Kĩnyanjĩrie na wa gypsum. Sawa. Inyuĩ nĩ mũrenda gypsum, ona na inyuĩ mũrenda gypsum. Mwĩkĩrĩrwo. Arĩ na anja ya naihenya mũno ya mũtumia ũcio na ya arĩa angĩ me thĩna-inĩ wa mũthemba ũcio. Maita maingĩ tũrĩa ngugĩte mbere rĩ, atumia nĩo mendaga formalization ya kĩhiko na ihenya. Hena ũndũ nguga na nĩ ngũ sound ta itarauga wega, but njĩtĩkĩria itu. Hĩndĩ ĩrĩa wakora mathĩna macio matũkoraga na tũmenyaga twanenaneneha twĩ thĩinĩ tũikarĩte. Ũngĩgekora nĩ mwaingĩra nyũmba mwaikara, ndũnahota kugĩra harĩa nja ũheo ũhiki. Hurũka tu nginya ũkaheo. Bargaining power yaku wĩ mũtumia ya gwĩtia ũhiki wa kanitha ĩ harĩa nja ũtanaingĩra. Hĩndĩ ĩyo mũndũrũme no eke anything else. No rĩrĩa waingĩrire mwarĩ wa ithe witũ nĩ wahikire na mũthuri arigwo atĩrĩrĩ kaĩ kũhika na kũhika, gwĩ kũhikania na kũhikania. Wa mbere athuri aingĩ metĩkĩtie ũhiki maita maingĩ nginya anake arĩa mareka ũhiki kanitha-inĩ ũkorwo wĩ wa mũtumia. Auga ndĩrenda kũhe mũhiki wakwa ũhiki, tio mekaga ũhiki. Koguo mwarĩ wa ithe witũ ndũgekĩre matumbĩ maku mothe ũhiki-inĩ ũcio wage gwaka mũciĩ waku. I enjoy gypsum for now. Enjoy gypsum for now, mũthuri nĩ mũciĩ aragũthondekera. Na ũtige gũkorwo na thĩna tondũ wĩ mũhikie. Ngai waku nĩ agatũma maũndũ macio mahinge. Amen. Cokia kĩu kĩngĩ. Gĩkĩ kĩa mũico kĩa hena mũthuri wa mĩaka 58 wĩra tũirĩtu ũrambĩrĩirie for 33 years crisis kĩu nĩgũcokia reke address gĩkĩ kĩa mũico ya gũkirĩrwo na auga ena nda na mũthuri amwĩrĩte atĩrĩrĩ arenda kwamba kwĩharĩria na nĩakĩte ena gwake mũciĩ. Njuge atĩrĩrĩ na ti gũkũraga ngoro, tuge tũraria ũhoro wa ma. Kũrĩ andũ merirwo atĩrĩrĩ mahirirwo ihu tene mũno, ciana ciao ndagĩka ĩno cina mĩaka 25 no erirwo amba ũikare kwanyu nyambe njake nĩngakũgĩra nyambe njake ihu rĩkĩambĩrĩrio rĩkĩarĩrio kũrĩa rĩrĩa ũrĩa ihu rĩaragĩrĩrio harĩa nĩ athuri atĩ no una mbũri yakwa ya kwa Jeremia kũgũrũ rĩ, ũkerwo atĩrĩrĩ mwanake nĩetĩkĩra ndaregete no nĩetĩkĩrio ambe ake. Mwanake akeheo hau nginya mbere ya athuri ambe ake. Nĩ mĩaka 25 nginya thaa ici mwanake mwana e college no nginya mũmũthĩ ũyũ nĩ akire no gũgĩũka mũndũ ũngĩ. Tabotike ũtanathiĩ na mbere hau nĩ ũgũthiĩ na mbere. He statement andũ aingĩ maragia twaiguithanirie nĩ tũkwanjia gũikarania January. Tamba ũthathaũre kana nĩ mwaiguithanirie kana nĩwe wendaga. Amba ũthathaũre nũ waumĩte na ũhoro ũcio. Tondũ no ũke uge no twanjie gũikarania January, mũthuri uge ĩĩ. Na nĩ fregi ĩrĩa ĩtendaga gũtathaũra nĩ amenya ndarĩ hau. We ti mũti no korwo mũtiaiguithanirie nĩwe weiguithanirie wĩ wi ũgĩ suggest no reke ciume na mũndũrũme. No igua eke atia he mwĩharĩrie na mwĩharĩrie na statement yes na no rĩ ikorwo ci tofauti kũringana no ũraciuga na iraugĩrwo kũ na nĩkĩ ambe etĩkĩre kĩndũ gĩothe amba wĩtĩkĩre ĩtĩkĩra one ndũrarĩrio nĩguo no kũngĩhoteka angĩkorwo nĩ ũramenya gĩthĩ kĩu kĩa macani kũrĩa aruta wĩra to gũkũ Kenya Gũtirĩ visa. Abidjan nĩ kũnene ĩyo gũkũ Afrika. Gũkũ Afrika. Angĩkorwo Abidjan ĩyo ya macani ĩrĩa kanyanya-inĩ rĩ he kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ njĩra tũroranĩte ũnjĩre nĩ ma nĩ ma tondũ rĩu rĩ nĩ ũkũhota kuona Ũrĩa ũranjĩra versus ũrĩa ũthiũ waku ũrauga. Na andũ nĩ matige gũthikĩrĩria mũno ũrĩa aciari marauga na Eh, na kũrĩa. rĩu Ũyũ nĩwe ũkũhikagia, tigana na cũcũ na njĩra guka. atĩrĩrĩ, mangĩkagĩa na gĩikaro na mũthuri ũcio wake, ndagetĩkĩra gũtũmĩra ngoro peke yake, atũmĩre nginya hakiri na kũ assess matũ. situation ĩyo. Haya, koguo amwethe face to face. Eh, Face to face, hakorwo na gĩikaro. He mũtumia wauga matũrĩte mĩaka 33 na akoretwo e mwĩhokeku, koguo ehokekete mĩaka 28, tondũ atara ĩno ĩngĩ ya thutha ĩtano rĩ, nĩ ĩkoretwo ĩna thĩna. Wa mbere, mũthuri ũcio nĩ mwega mũno. Aingĩ matiĩhokekaga mĩaka ĩyo yothe, makoragwo matigĩte gatene. He kĩndũ gĩtagwo middle age crisis, Crisis. Na ĩkoraga athuri haha mĩaka-inĩ 50, akanjia kũigua ta angĩenda gũthathaũra megutha, akonfirm kana arĩ o mũndũrũme, akonfirm kana no aunĩre kairĩtu itho na kaune kaune back, akekora akĩanjĩrĩria gwĩka adventure ya na harĩa nja, akĩgeria kwĩra ndirĩ ndĩrakũra na ndirĩ ndĩrakũra na ndirĩ mũkũrũ na ndirĩ mũkũrũ nyina Na- ng'ania na ndirĩ maribaga mũkũrũ. nginya magũrũ ũguo. Rĩu rĩ, ũmenye hau akinyĩirie mĩaka 58, mwarĩ wa ithe witũ, nawe yaku nĩ ĩthongete, na nĩho nawe ũkinyĩte mũcerero-inĩ wa gũthiĩ ũgĩceragĩrwo, ũgĩthiĩ ũgĩcokaga na thutha. Athuri aingĩ nĩ mekoraga situation-inĩ ta Na ĩyo. mũtumia stage ĩyo naho rĩ, hau nĩho ahonokire mũno. Ĩĩ, Ahonoka nĩguo. nginya kũrĩa toro. Ĩĩ, ũgakorwo nĩ ũhonokire na nĩ ũkũrire, nĩ ũnogire wĩ mũnogu, Eke kana atĩa? ngoro yathiĩ gwĩ Eke ciana. atĩa? Niĩ ngũkwĩra atĩrĩ, mwarĩ wa ithe witũ, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twaikarĩte haha na ngĩra atumia wa rika rĩu, mũndũ umaga gwaku like for real, unless wone nĩ kwĩna thĩna ũngĩkũrehera gĩkuũ. Mwarĩ wa ithe witũ, no ũkindĩrie, tondũ angĩkorwo mũthuri ũcio maũndũ macio areka ũrona tũthimũ ũguo, ndakwĩrĩte atĩrĩ, ndirakwenda, nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ, mũhe ka time kanini, no korwo haha ekũhutĩria 60 rĩ, nĩ egũcoka mũthuri ũrĩa waku wa gatene. Koguo ndũgathathaũre mũtambo, hoya Ngai waku na ũkirĩrĩrie. Niĩ ndinakwĩra atĩ ume ume ũthiĩ, tondũ ndiũĩ kwambia maica haha thutha wa mĩaka 33 na ndũhũrĩtwo, ndũrumĩtwo na ndũingatĩtwo. Reke tu ahiũke ũguo, nĩ egũcoka oke. Ũkũrũ no ũrĩkũinũkĩria mũndũ, nĩguo njĩrangaga atumia. Ũkũrũ no no marĩinũka. ũrĩkũinũkĩria mũndũ. Ĩĩ, no marĩinũka. Haya, tukorwo tukioya kiuria kia mwico kirakana mwaki thiini wa ndumiriri nguhi 21182, na nigetha tukorwo tukiniminũkia, mugukorwo mugicokia kiuria kiu na mundu sekondi igiri. Ĩmwe. Mwakĩigua Ĩmwe, ĩmwe. Mundu urauga atĩrĩrĩ, I'm married 8 years, my wife is so stubborn. Woi, Hadi Ngai. I hate women except mom. No, mami wao Except mwega. mom. I have found new caring love in a gay relationship. I have Mwathani. found a new, kana kethome na Gĩkũyũ. Nĩ nyonete. Haya, nä hikä te mä aka änana, må tumia wakwa nä cumbua nginya ngamena atumia tiga o mami witũ. Nä nyonete wendo å ngä harä må ndå rå me mwenzangu ũranyenda na ũranyenda na Na akarora ngoro ũratĩkia na yakwa. akarora ngoro yakwa. Reke njokie Ĩĩ. In a very short way, ngamenya ũrĩa ũraigua tondũ mũtumia waku nĩwe ũkoretwo wĩ nake, no ndege na nyoni itũraga rĩera-inĩ na gũtirĩ hĩndĩ irĩ ciacenjania roles. Ndege ikara ĩrĩ ndege na nyoni ĩgatuĩka ĩ nyoni. Gũcokeria statement yake nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ, Ngai akĩũmbana rĩ, ndaigire Njoroge na Kamau mũgũnda-inĩ wa Edeni. Arĩ na gĩtũmi gĩa kũiga Njoroge na Njoki mũgũnda-inĩ wa Edeni. Ndarĩkia. We cokia opinion yakwa. Opinion yaku na in a very sober way. Thank you very much. Mũrũ wa oh, nĩ eherire. Ngũroraga atĩ tũthome tuone kana nĩkwandĩkĩte rĩtwa. Wa mbere, no ngwĩhoe, tondũ nĩ tũkũheana namba citũ thutha ũyũ, ũcarie ũteithio wa counseling. Namba ĩmwe, nĩ ndĩra understand biũ ũguo ũraigua, na nĩ njũĩ no ũrware ngoro na ũturwo ũkinye handũ ha kũmena atumia. Nĩ ngoretwo na kesi nyingĩ mũno cia lesbianism. Ndireheirwo gayism, no lesbianism, it's an order of the day. Rekei twĩtĩkĩre. Kenya ĩno nĩ ĩthũkĩte. Niĩ thikũ ici ona ingĩthiĩ mũkawa ngore atumia erĩ, nĩ ndoraga kana nĩ mararora ũndũ wĩho, tondũ nĩ ngoretwo ndĩna awareness ya atĩ lesbianism Nĩ is real, kwanza marika-inĩ maya manini, na watuĩria ũgakora andũ nĩ matubire ngoro handũ he handũ mũndũ atubire waya gũkorwo atĩrĩ, mũrũ wa ithe witũ, wĩna thĩna ũkĩrĩte wa mũtumia, akorwo arĩ na mũrimũ wa atumia kuma na hau mbere, ũgakorwo wĩna kĩũndũ rĩngĩ kĩarĩ kĩa gũtubio ngoro nĩ atumia, ũyũ agĩũka kũnina harĩa watigarĩrĩire, ũkorwo nĩ ũthũkanĩirwo mũno. No nyende wethe counseling, tondũ kwĩna ũteithio na no hau no hacenjie. Haya. To atumia othe Na oru, no to mami wanyu kwĩhenia, mwega. ũguo nĩ Ĩĩ. kwĩhenia arehenia. Ĩtĩkĩra Solution ya tũgũcaria ihinda. thayũ. Solution ya ihinda. Ĩtĩkĩra gũcaria thayũ. Haya. Niĩ ndigũgũ condemn, no nĩ ngwenda wethe thayũ, na Full thayũ stop. ũkũwetha na counseling Full na stop. mahoya. Nĩ twarĩkia, twacokia ngatho. Wonekaga kuna ihenya, one minute, one minute. Okay, tũrĩkĩrie. ndĩ Facebook Counselor Beatrice Muthoni, na ũngĩenda kũnyona ngora kũrĩa Moi Avenue, Summit House, East African Institute of Professional Counseling. Ũka tũthome counseling. Grace Grace Destiny. Destiny Facebook nĩkuo ngoragwo. Namba yakwa nĩ 0724 537 530 0724 537 530. Na ndĩna dinner ya Valentine Naivasha mwaka wĩtagwo Reminisce, wĩ opposite Barclays. Hũrĩra thimũ tũbangane, Andũ tũmenye ũrĩa tũgũthiĩ. Ndĩramĩbangaga ira, koguo sawa, don't sawa. worry. Ndinauga namba, sorry. Eh, sorry. 0721 496 400. Niguo, thengio muno airitu na atimia ene nĩ mweka wega nĩ gũka. Ngai wa muoyo mũrathime nĩ gũkĩra tene nginya ũyũ melancholic ũrĩa ũtahotaga kũiga time ũmũthĩ. Eh, ti melancholic, nĩ sanguine. Nĩ ngũkwandĩkĩra karatathi-inĩ nĩgetha Ngwendete uge ũguo. Haya, Ngai wa muoyo mũrathime, na nĩ wega, nĩ wĩra mwega mũrutaga na nĩ gũgĩkorwo mũkĩ-educate rũrĩrĩ rwitũ mũno makĩria ona beyond. Ngai wa muoyo mũrathime, amuongerere ũgĩ mũingĩ Amen. na mũthiĩ na mbere na kwendeka. Amen. Thank you. Thank you. Tugacokia ngatho nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa makiri ma andũ arĩa mekwĩroragira thĩinĩ wa Facebook Kameme TV Kenya. Ngehoka atĩ rĩrĩa rĩothe njikarĩire haha kana rĩrĩa rĩothe twĩ haha thĩinĩ wa Kameme nĩ umaga na kĩndũ, ndũkaumie oro ũguo. Theria ngoro yaku na ũkenage na no tũgũtonga in Jesus name. Njĩtagwo Wangeci wa Kariũki kuma kaunti ya Nyandarua. Ndũgathiĩ haraya, nĩ tũgũcokereria. Twambe tũthiĩ thĩinĩ wa rũgambi tondũ ũmũthĩ ndirathiĩ mburuguto nginyagia iti ndĩ wiki. Nyambe ngunde maĩ, nĩ ngũcokereria.